Wako harugaruge Ngai mwenenya tucokana kuturathima mucinga imwe hinya wothe ukorwo tutongoirie na tugithii gwika igongona tugithii igongona na muciria Simon ukorwo hamwe na ithuĩ Ngai mwenenya wothe hinya andũ arĩa matarĩ na hinya Ngai mwene hinya wothe twĩ thakame igĩtigana Ngai mwene ithe ciĩ na Ngai mwene hinya wothe twĩkĩre hinya ona twĩkĩre ũhoti Ngai mwene hinya wothe arĩa tũgũkorana kũu mũciĩ Ngai mwene tũkorwo meharĩrĩirie na nĩguo Ngai mwene igongona rĩambĩrĩria tũrĩkĩrĩrie twĩna Ngai mwene hinya wothe twakũhoya Ngai mwene tũgitĩre mogwati marĩa mothe mangĩkorwo marĩ njĩra Ngai mwene hinya wothe shaitani mũru ũrĩa ũrigicagĩria andũ Ngai mwene hinya na mĩtino mĩingĩ Ngai mwene hinya wothe twamũkũmithia na rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai mwene hinya wothe twakĩhoya Ngai mwene hinya rwega tũkinyie mũciĩ Ngai mwene hinya twarĩkia igongona rĩrĩ no tũrĩkwambararia na tuge nĩ wagĩrĩire twagana macio manini rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ amen wega wa Mwathani Jesũ Kristo wa Ngai na wa Mũtheru yoga ithuothe amen amen asanteni sana ndio nioka una Ngai tũkũingĩra Uncle Simon gĩũke
na kuruma urathira mwaka uyu njuge ndi murathime ni mwaka wa kugia viva na gwitikirika Ngai andathime nginya kuri itari ndakinya uyu ni mwaka wa Ngai uyu ni mwaka wakwa wa kurathimwo ni Ngai na guturikania igure irathimo ciakwa niguo nyamukire kiria nduraga hoyaga Mekeria ngiwa nageria nukare mobio mwaka uyu ni kurathimo na ni kwambarario kuhonio na gutheremio thi no kinye mwico uyu ni mwaka wa Ngai uyu ni mwaka wakwa wa kurathimwo ni Ngai na guturikania mirango ni mihingure irathimo ciakwa niguo nyamukire kiria nduraga hoyaga Rathima famiri na ciana ciaku mathina na mirimo na irumi kinya Aria metagirira Ngai matigaconoka ona mathina magiuka matikorwo ni hinya ni tondu Jehova Ngai niamerũagĩria hinya makombũkaga ta nderi ũtukũ na mũthenya nĩetagĩrĩra Jehova Naturaga ndĩraga ũtukũ na mũthenya ikunyũrũrio nĩ arata nĩ tondũ wa mathĩna oragia Ngai hoyaga Ngai ũtaiguaga no ngĩthaitha ngoro yakwa ĩtige kũrwo nĩ hinya nĩetagĩrĩra Jehova Korwete gũtherũka na tondũ nĩ mwĩhokeku gĩũkana kĩrathimo akĩhumba iri mwerũ ũithĩno kĩriganĩra gũtũra ndĩmũgocaga tondũ ndanatambũra ndamenyire
kũgwatwo kĩrumi nĩ mũndũ wetagĩrĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ, noguo ndeokire Ngai na ngĩtigana na arata, nĩ tondũ ndanamehoka nao makĩnjonorithia. Etagĩrĩra Jehova norete gũtherũka, na tondũ nĩ mwĩhokeku gĩũka na kĩrathima, akĩhumba riri mwerũ ithe no kĩriganĩra, gũtũra ndĩmũgocaga tondũ ndahana ta mũndũ. Tiga Ngai wanakoro ũrĩ wa mwena wakwa, ingĩahotekire tene maitho-inĩ ma thũ ciakwa, no rĩrĩa Jesũ okire ũkĩnjoya na igũrũ, ndĩonagĩre ũhotani nacio thũ iconokage. Etagĩrĩra Jehova norete gũtherũka, na tondũ nĩ mwĩhokeku gĩũka na kĩrathima, akĩhumba riri mwerũ ithe no kĩriganĩra, gũtũra ndĩmũgocaga tondũ ndahana ta mũndũ. Kĩrĩa gĩatũmire Jehova ũnyũmbe na mũhiano waku, no kĩnjiguĩra tha Ngai ũkĩhonokia, nĩguo ngũgocage tondũ wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Jino werutĩra mwĩrĩ wakwa ta igongona, nĩguo ngũgocage tondũ wĩ mũtheru Ngai, gũkũ thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wakwa, nĩkĩo ngoro yakwa ĩtũire kũgocaga, kiuga wĩ mũtheru tene ona tene.
mĩrongo ĩrĩ nana matũire mainaga wĩ mũtheru Ngai ũtũire ũgocagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe wĩ mũtheru Ngai gũkũ thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wakwa nĩkĩo ngoro yakwa tũire kũgocaga yuga wĩ mũtheru tene ona tene wĩ mũtheru Ngai gũkũ thĩ na igũrũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai wakwa nĩkĩo ngoro yakwa tũire kũgocaga yuga wĩ mũtheru tene ona tene. Theria ngoro yakwa na thakame yaku, theria ngoro yakwa nĩguo tũhanane, theria ngoro yakwa nĩguo ngũgocage. Abendo na gwatanĩro ya mĩatarĩ no iga nĩ tondũ rũgendo
mũtikorwo nĩ hinya mwĩ rũgendo-inĩ rũrũ. Atumia mũnairĩtu Ngai ngeni cianyu, anake amwe na thuri tuge ihũri citũ, nĩguo tũgoce Jehova na nyĩmbo na thaburi, tondũ hau tũkinyĩte Ngai nĩ Ebeneza. Kana bũrũri wao makuhoya menyihĩtie na merire
temeia Ngai ũkamarathima nohonie bũrũri wao nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩguo rĩrĩa andũ aku moka kũruta igongona makũhoya metheretie Ngai ũkamarathima twĩkire ũnĩkĩ tũgacira nĩguo ndũrĩrĩ ciothe ikanyua maĩ nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩguo rĩrĩa andũ aku moka kũruta igongona makũhoya metheretie Ngai ũkamarathima nĩtũgocei Ngai nĩiguĩte mahoya maitũ nĩtwaringai aitũ na thũ citũ nĩiconoke nĩtuoendaga matamiria mũtũgoce Ngai tondũ hau tũkinyĩte Ngai nĩ Ebeneza nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩguo rĩrĩa andũ aku moka kũruta igongona makũhoya metheretie Ngai ũkamarathima nĩ wega Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩguo rĩrĩa andũ aku moka kũruta igongona makũhoya metheretie Ngai ũkamarathima Ngai witũ etagwo Jehova Sabaothi ndangĩhoteka na ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ nao andũ arĩa mamwĩhokaga matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ
Thimo nginya thũ iconokage. Nando makenda gwitanagio nawe no wendo wao gakoro no wainda ni tondu thina wokamaga gutiga. Jesu niwe murata mwega wa mathina, ni tuciarĩirwo muteithia wa mathina. Kaithe mwana hamwe na Roho Mutheru, twĩ thĩinĩ wake ni tũgũtoria thina na tũrathimwo nginya thũ iconokage.
kwendirio ni alio nyina Misiri ni kumumena niguo agatuike ngombo kimurathima maitho-ini ma thu ciake ona ikionjera Ngai ndwamutigire Jesu niwe murata mwega wa mathina nituciarĩirwo muteithia wa mathina Ngai Ithe Mwana mwena Roho Mutheru twi thĩinĩ wake nĩtũgũtoria thina na tũrathimwo nginya thũ iconokage Ciathira gĩtigo nĩ aratake mũtumia akĩmwĩra ndũrume Ngai ũkue wamũtigire Ngai ũkĩmũrathima Jesu nĩwe mũrata mwega wa mathĩna nĩtũciarĩirwo mũteithia wa mathĩna Ngai Ithe Mwana mwena Roho Mutheru twĩ thĩinĩ wake nĩtũgũtoria thĩna na tũrathimwo nginya thũ iconoka kwendo na riria wina thina kana riria utigitwo ni andu anyu na arata no kagoteithio muturire-ini waku. Jesu niwe murata mwega wa mathina. Wanelera
na mugambo andu the maigwe mamenye undu uri na kiambiriria ni uri na mwico waguo ikio ihinda riaku thina ona iguru ithire tondu urathi wothe riu ni urikitie kuhinga andu othe tutherie tuthie muci wa iguru Jerusalemu njeru arĩrĩirio nĩ Mwathani Jesũ nĩwe njĩra yakuo tigiti nĩ ũhonokio Hosana hosana igũrũ tukaina haleluya Indo ciothe nĩ ikaninwo thĩ na igũrũ igakunjwo Mothamaki makaninwo tondũ wa mũhonokia Karumbeta gakahuho tũmwone Jesũ rĩera-inĩ okĩte na riri wa ithe kũiyĩra andũ arĩa athingu Andũ othe tũtherie tũthiĩ mũciĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ arĩrĩirio nĩ Mwathani Jesũ nĩwe njĩra yakuo tigiti nĩ ũhonokio Hosana hosana igũrũ tukaina haleluya Tukarage twĩiguĩte na tũhoyage kaingĩ Twĩhume kũrĩa na kũnyua twĩhande na wĩtĩkio Tondũ tũtiũĩ mahinda mũthenya kana ithaa Nĩgũcoka kwa Mwathani nĩguo nganie kanitha Andũ othe tũtherie tũthiĩ mũciĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ arĩrĩirio nĩ Mwathani Jesũ nĩwe njĩra yakuo tigiti nĩ ũhonokio Hosana hosana igũrũ tukaina haleluya Matharaita mamwathani mambara tutherie nguo cio iki tondu wa mũhonokia maitho mothe makamwona ndu ciothe nĩ igaturio na nĩmĩ ciothe ciumbũre Jesũ nĩ
ta kũrĩa wendete menya nĩ ũkamatiga nĩ mũgakorwo mũreri ũmũthiĩ na ngĩatigwo wĩyũrie ngoro-inĩ yaku kana nĩ ũgathiĩ ũthũke Jesũ rĩera-inĩ mũthenya ũcio wakinya ĩkaĩka mũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakĩathia wĩrire menya maku mũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda onoke tige kuga rũciũ wahota gũkua ũcio waku wendete menya nĩ ũkaũtiga menya gwĩtia muoyo wake mĩhũmwa gwĩkĩrire ũgakua tũgwĩte kĩimba tũgũthike na tĩri ĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkenda gũtigwo nawe ĩkaĩka mũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakĩathia wĩrire menya maku mũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda onoke tige kuga rũciũ wahota gũkua maũa marĩa mathaka nĩ makenagia maitho no kahinda kanini makoma magaitĩka menyerera muoyo waku tarĩ ũrĩ na riri waciarirwo tarĩ kĩndũ menya ũkainũka ũtarĩ ĩkaĩka mũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakĩathia wĩrire menya maku mũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda onoke tige kuga rũciũ wahota gũkua It's 11:13 a.m. Unaliwa rigithũa kũrĩa irĩma igũrũ na makanda menya noguo mũtũrĩre ũrathira naguo muoyo wa mũndũ ũcokerere mũmbi wake akeyũria niĩ ngathiĩ atĩa mũthenya ũcio wakinya ĩkaĩka mũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakĩathia wĩrire menya maku mũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda onoke tige kuga rũciũ wahota gũkua matukũ ma mũndũ wa thĩ nĩ magere nĩ Ngai makema gũtũra thĩ no na marĩ mĩtangĩko arĩ gĩtoka mũthĩni mũkũrũ na rĩ mwĩthĩ ndarĩ hĩndĩ akĩhurũka ahana ta kĩruru ĩkaĩka mũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakĩathia wĩrire menya maku mũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda onoke tige kuga rũciũ wahota gũkua andũ aingĩ nĩ magakorwo mĩhang'o-inĩ
nangi magithie kuhikania mathikũrane mahinda tondu wa ikeno nyingĩ karumbeta ka Jehova kauo Jesu acoke ĩkaĩ kamũrata narua ũtanakorererwo mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Arata kũrĩa wendete menya nĩ ũkamatiga nĩ mũgakorwo mũrĩrĩ ũmũthĩ na ngĩatigwo wĩyũrie ngoro-inĩ yaku kana nĩ ũgathiĩ ũthũke Jesũ rĩera-inĩ mũthenya ũcio wakinya ĩkaĩ kamũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Mwĩrĩ ũcio waku wendete menya nĩ ũkaũtiga Ngai agwĩtia muoyo wake mĩhũmũ agwĩkĩrire ũgakua tũgwĩte kĩimba tũgũthike na tĩri hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ akenda gũtigwo nawe ĩkaĩ kamũrata narua ũtanakorererwo mũthenya ũcio na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Riũa rĩgĩthũa kũrĩa irĩma igũrũ na makanda menya noguo mũtũrĩre ũrathira naguo muoyo wa mũndũ ũcokerere mũmbi wake akeyũria niĩ ngathiĩ atĩa mũthenya ũcio wakinya ĩkaĩ kamũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Matukũ ma mũndũ wa thĩ nĩ magere nĩ Ngai makema gũtũra thĩ no na marĩ mĩtangĩko arĩ gĩtoka mũthĩni mũkũrũ na rĩ mwĩthĩ arĩ hĩndĩ akĩhurũka kamũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Andũ aingĩ nĩ magakorwo mĩhang'o-inĩ ya thĩ makĩrĩa na kũnyua nangĩ magĩthiĩ kũhikania mathikũrane mahinda tondũ wa ikeno nyingĩ karumbeta ka Jehova kauo Jesu acoke ĩkaĩ kamũrata narua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Arata kũrĩa wendete menya nĩ ũkamatiga nĩ mũgakorwo mũrĩrĩ ũmũthĩ na ngĩatigwo
wĩyũrie ngoro-inĩ yaku kana nĩ ũgathiĩ ũthũke Jesũ rĩera-inĩ mũthenya ũcio wakinya. Ĩkaĩka mũratana ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Ũcio waku wendete menya nĩ ũkaũtiga Ngai agwĩtie muoyo wake mĩhũmũ agwĩkĩrire ũgakua tũgwĩte kĩimba tũgũthike na tĩri hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ akenda gũtigwo nawe. Ĩkaĩka mũratana rua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua. Mahũa marĩa mathaka nĩ makenagia maitho no kahinda kanini makoma magaitĩka. Menyerera muoyo waku tarĩ ũrĩ na riri waciarirwo tarĩ kĩndũ menya ũkainũka ũtarĩ. Ĩkaĩka mũratana rua ũtanakorererwo nĩ mũthenya ũcio wa rũciũ na ndũĩ ũgakia atĩa wĩrire mehia maku ũmũthĩ rĩrĩa ũrĩ na kahinda ũhonoke tige kuga rũciũ wahota gũkua.
maire maiguru Makanda menya nogo muturire urathira Naguo moyo wa mundu sokerere mumbi wake Akeuria nie ngathie atia muthenya ucio wakinya Ikaika muratana rwa utana korererwo Muthenya ucio wa rucio na ndui ugakia Wirire meya maku muthi riria uri na kahinda Onoke tige kuga rucio wahota gukua Mundu wa thi ni magene ni Ngai Makema gutura thi no na mari mitangiko Arigitoka muthini mukuru na ri mwithi Nari hindi akihuruka ahana ta kiruru Ikaika muratana rwa utana korererwo Muthenya ucio wa rucio na ndui ugakia atia Wirire meya maku muthi riria uri na kahinda Onoke tige kuga rucio wahota gukua Andu aingi ni magakorwo mihango-ini ya thi Makiria na kunyua nangi magithie kuhikania Mathikurane mahinda tondu wa ikeno nyingi Karumbeta ka Jehova kauo Jesu acoke Ikaika muratana rwa utana korererwo Muthenya ucio wa rucio na ndui ugakia atia Muraika wa Jehova naguo thayu wa Jehova kimuyura ngoro yake akiruta igongona akimwita Jehova Shalom muturire wake wothio kigarurwo ni Jehova kinyonete thayu wa ma uri Jehova Shalom mariria Yesu kia kuiganira ngoro yakwe kige thayu na gikeno kia wonokio kiujetereire Jesu aigirie ciiraniro naturaga jaragia thayu igongoro iganire Makianda nginya rugongo kuri utuku na muthenya ndeciragia andu aitu na rata no mae thayu wa ngoro na ndionire thayu kuri andu tiga kuri mwathani ninyonete thayu wa ma kuri Jehova Shalom mariria ndetikirie Yesu kia kuiganira ngoro yakwe kige thayu na gikeno kia wonokio kiujetereire Jesu aigirie ciiraniro Ndeciragia maundu ma thi no mae thayu wa ngoro
eriragĩria gũtonga nĩguo ngoro ĩiganĩre, nayo mĩhang'o ĩkĩingĩha gĩaga thayũ na gĩkeno, no ndacemania na Jesu ngoro yakwa ĩkĩiganĩra. Nĩnyonete thayũ wa ma ũrĩ Jehova Shalomu, kuma rĩrĩa ndetĩkirie Jesu ngĩgĩa kũiganĩra, ngoro yakwa ĩkĩgĩa thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio, rĩu njetereire Jesu ahingĩrie ciĩranĩro. Kuma ndamenya Mwathani nĩ mũthamaki wa thayũ, ngĩgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro gũtonya Jerusalemu, tondũ nĩ itũũra rĩa thayũ. Jesu nĩwe mũthamaki, ngatũũra ndĩna gĩkeno, ngocaga tene na tene. Nĩnyonete thayũ wa ma ũrĩ Jehova Shalomu, kuma rĩrĩa ndetĩkirie Jesu ngĩgĩa kũiganĩra, ngoro yakwa ĩkĩgĩa thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio, rĩu njetereire Jesu ahingĩrie ciĩranĩro. Nĩnyonete thayũ wa ma ũrĩ Jehova Shalomu, kuma rĩrĩa ndetĩkirie Jesu ngĩgĩa kũiganĩra, ngoro yakwa ĩkĩgĩa thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio, rĩu njetereire Jesu ahingĩrie ciĩranĩro. Akĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ ciana o taguo gũciĩta nĩ andũ me mwĩrĩ na thakame, Jesu we mwene nĩagaire ũmũndũ wao, agĩkĩhana o tao, ekire ũguo nĩgetha ahũthĩre gĩkuũ gĩake nĩguo ona anange ngoma ĩrĩa nyene hinya wa gĩkuũ. Tũnganĩte haha nĩguo tũhurũkie mwĩrĩ wa ndungata Mwathani Simon, ũrĩa Mwathani arĩkĩtie gwĩta acoke kũrĩ we. Ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie atĩ o ta ũrĩa Jesu akuire na akĩriũka, noguo arĩa othe makuaga me thĩinĩ wake makariũkio, tondũ Ngai nĩakamacokeria muoyo hamwe na Jesu Kristo. Tũkũgoca Mwathani na rwĩmbo rũmwe rũrũ rwĩna hau thutha. Program rwĩmbo rũu nĩ rwĩmbo tũrũĩ, koguo ona mũkĩheagwo program ĩyo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũtigakenegene tafadhalini. Program igayanwo nĩgetha iheanagwo na ihenya, iheanagwo na ihenya. Thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra, ikeno ciakwa ciothe igũrũ kwa Ngai, kũrĩ twana tũingĩ twetĩĩrĩire tene na ndingĩ cirio ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ, wekainĩ ũwĩ ndirĩ na mũrato ũngĩ, ngoro igũrũ ti gwitũ Ngai kũgĩka atĩa, araika makajoya matware igũrũ na ndingĩ cirio ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ, kũu igũrũ gũtirĩ na gĩkuũ, atheru nĩ mainaga na nĩ marũhagia, nĩndĩraigua mĩgambo ya arĩa mathire tene na ndingĩ cirio ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ, mwĩrĩ na kwenda kwakwo nĩigathirwo gũkũ thĩ, mũtharaba wa Jesũ nĩ gatĩa gwa Ngai, rigiti wa igũrũ nĩ thakame ya Jesũ na ndingĩ cirio ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. Tũrũgamĩte oro ũguo, tũheo rwĩmbo rũngĩ nĩ mũhunjia agũthathaiya Ngai. Tũheo beats ya praise Mwathani.
Wagereire Jesu, wagereire Jesu, wagereire Jesu, wagereire Jesu, wagereire twagotea Jesu, twagotea nawe twagotea Jesu, twagotea Jesu, twagotea hinya wito Jesu, hinya wito Jesu, nawe hinya wito Jesu, hinya wito munene Jesu, nawe we munene Jesu, we munene Jesu, we munene gobararie Jesu, nawe gobararie Jesu, gobararie Jesu, kunene Jesu, nawe kunene Yesu, mimi nasimama, ndiye mwamba. Kwake Yesu, mimi nasimama, ndiye mwamba. Maana mimi kitwa hukumuni, nami nikivikwa haki yake, nami kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba. Maana yote yangu iwe ndefu, yeye hunipa nayo mawimbi yakinipiga. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba. Salama kwake Yesu mimi kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba. Tunapoendelea na kusimama na tena kuendelea na ibada, tutakuwa tunachanganya lugha, lakini Kikuyu itakuwa nyingi. Kwa hivyo tutakuwa tunachanganya lugha. We will be mixing languages because also of our setting this hour. Tutaendelea na tutasomewa Zaburi ya 39 na leader wetu 39, Psalms 39 ndio tutasomewa. Tugusoma Zaburi 39 ndarika guthoma tugicigo twi hamwe. Ndoigire atiri ningwiringa mithiire-ini yakwa nigetha ndikae kwihia na rurimi. Kanua gakwa ningukoha na mukwa hindi iria uria mwaganu ari mbere yakwa. Ngeikara ta mundu utangihota kwaria, ngekirira ki. Ngarega kuga undu ona uria mwega, naruo ruo rwakwa rukiarahuka. Ngoro yakwa ikihihira thiini wakwa, o hindi iyo ndathikirite
mwaki ũgĩgĩakana, ngĩkĩaria ngiuga atĩrĩ na rũrĩmĩ rwakwa, Jehova menyithia ithirĩro rĩakwa ũrĩa rĩtariĩ, menye matukũ marĩa ngereirwo ũrĩa maigana, menye atĩ ndĩ wa muoyo mũnyinyi. Matukũ makwa-rĩ ũmaigananĩtie na marata marĩa maratagwo, ũkũrũ wakwa ti ta kĩndũ harĩ we, ti itherũ mũndũ o wothe ona rĩrĩa ekinyĩire no kĩndũ kĩa mana. Mũndũ ona ũrĩkũ atũraga o acangacanga ta arĩ kĩruru, mĩhang'o ĩrĩa matũraga nayo no ya tũhũ. Mũndũ ethogothagĩrĩra indo na ndamenyaga ũrĩa ũgacihakũra. Na rĩu Mwathani, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩrĩ o harĩ we. Ndeithũra harĩ mehia makwa mothe, ndũkandue kĩmene kĩa mũndũ ũrĩa kĩrimũ. Ndeikaraga itekwaria, ngarega gũtumũra kanua, nĩ ũndũ maũndũ macio nĩwe wamekĩte. Njeheria ituruturu rĩaku mbere ya guoko gwaku, nĩ ngũninwo nĩyo. We waitĩka gũtaara mũndũ, ũkĩmũrũithagia nĩ ũndũ wa waganu wake, ũmũninũkagĩrĩria ũthaka wake ta ũrĩtwo nĩ mũthũa. Ti itherũ mũndũ o wothe no kĩndũ kĩa mana. Igua kũhoya gwakwa Jehova, ũthikĩrĩrie. Ngĩgũkaĩra ndũgakire ngĩrĩraga maithori, amu niĩ ndĩ mũgeni gwaku. Ndĩ o mũrarĩrĩri o ta ũrĩa maithe makwa mothe matariĩ. No kĩndige nĩguo njoke kũigua wega itanathama gũkũ, njage gũkorwo ho rĩngĩ. Ithe witũ arogocwo na mũriũ, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tunaweza kaa chini. Sasa tunaweza chukua viti, wale ambao wako na nafasi ya kukaa ili tuweze kuendelea. Baba yetu uliye mbinguni, asubuhi hii ya leo tunakushukuru, tunalinua jina lako asubuhi hii, tukijua ya kwamba ni upendo wako mkuu na mpango wako ambao ni wa ajabu, ambao umetuwezesha kuwa hai siku hii ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambao Mungu wetu umetupea ili tukaweze kuhudhuria ibada hii ya siku hii ya leo ya kuja kufariji wapendwa wetu. Asante kwa neema ya safari ambao Mungu wetu umetupea kila mmoja wetu kutoka mbali na karibu. Baba, umeandamana nasi na kwa hivyo tumefika hapa salama. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu kwa sababu ya neema na fadhili zako juu ya maisha yetu. Wakati huu Mungu wetu tunapoendelea na ibada ya siku hii ya leo, tunajua nguvu hatuna na uweza wowote inatoka kwako. Na kwa hivyo Mungu wetu tuwajikabidhi kwako kila mmoja wetu, ili neema yako ikaweze kuwatosha kwetu sisi zote ambao tumekuja katika ibada hii ya leo. Na tena Mungu wetu, tunapoendelea na ibada, ninaomba kwa unyenyekevu mwingi, ili Mungu wetu uweze kufariji, kwa sababu kufariji kwako kwa wale ambao wako na huzuni na wanaomboleza, hiyo inaingia na inaguza mioyo na roho za watu wako. Kwa hivyo Mungu wetu, nakukaribisha ili ukaweze kuwashika mkono, na ili Mungu wetu kuwakumbusha na kuwajulisha ya kwamba upendo wako Mungu ni wa ajabu, na hata wakati huu kuna mpango mzuri juu ya boma hili na juu ya familia hii. Kwa hivyo Mungu wetu, tutajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea mpaka mwisho wa ibada hii. Mungu wetu, tuomba neema yako ikaweze kuwatosha, na yoyote na lolote tufanyalo Baba, tuweze kutukuza jina lako, ukuu na unene wetu, na jambo lingine lolote ambao tunaweza simama nalo, ndilo tunakatana na Roho wako Mtakatifu kaweze kutushusha, na ili Mungu wetu ushike ushukani na uweze kuinuliwa na kutukuzwa katika kila hali. Pokea sifa, pokea utukufu Mungu wetu. Wale ambao wako jiani Baba, wakilejea sehemu hii, vile vile na waombea Mungu wetu, neema yako kaweze kuwatosha kwao, kuwafikisha salama. Sifa na utukufu zitarudia jina lako. Kaa nasi na utuongoze, kwa sababu tumeomba katika jina tukufu la mwanao na mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.
tunapoendelea basi, ni wakati wa kupokelewa katika mahali hapa, na ni hinda rĩega mũno rĩa kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa ũhetwo kamweke kau nĩ family, nĩgetha twĩre karibu. Mũtungati wa parish Reverend Peter Macharia, mũtungati wa parish Evangelist Simon Gĩthĩnji, na leader witũ Mama Rose, na ahunjia arĩa othe matũcereire handũ-inĩ ha family ĩno ya ithe wa Dennis Simon Mũihũria Gĩcigo ũhurũkĩte, na andũ a baba witũ ithe wa Simon Mr. Harrison Gĩciri, na family ĩyothe ya Kĩratina. Kĩamani wao nĩmahete mweke ũcio, ndĩmũnyitie ũgeni, ndĩnyĩtie mũno, no kũmenya tũkenete mũno andũ aingĩ mũkĩte nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mwana witũ ti ithe wa Dennis, na no kũmwĩhoya mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire mũno mũthenya wa ũmũthĩ, twambanie hamwe na inyuĩ na tũrĩkanie hamwe na inyuĩ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa bata wa mwĩrĩ, no ũgere harĩa ũguo mũico-inĩ ũguo, no ũthiĩ na hau ũguo, he handũ haharĩrie wega. Akorwo ti ũguo, no ũingĩrĩre haha ũguo, ũthiĩ na hau ũguo, he handũ hangĩ ũngĩhurũkĩra ho. Hamwe no ũguo no nyende kũmũthereria mũno ũhoro wa gũkũ ũrĩa gwĩtagwo Kĩratina, thĩinĩ wa Gĩtumi village, Gĩtumi sub-location, Kiria location, Kaguo sub-county, Murang'a county. No gĩkanitha gũkũ gwĩtagwo Jericho Neighborhood Church. Hamwe no ũguo ndĩnyitĩmo mũtungatĩri, twambie maũndũ maya ma mwana witũ ithe wa Dennis mũthenya wa Sunday, na tũkĩiguanĩra tũrĩ othe na family members atĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmũhurũkia. Gĩtũmi kĩmwe nĩ tondũ ũmwe witũ wa family ĩno haraihu, na no ende gũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũu no kũmwĩhoya rĩrĩa mona ageni a mĩhambere witũ ũguo mareka nĩ ũndũ wacio me kũu kũraihu, ũguo twĩtĩkĩre tũnyitanĩre nao tũthiĩ wega, nĩgetha nake arĩ o kũu kũraihu aigue ta hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ Ngai tũmũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wa ũmũthĩ. Be blessed. Asante sana. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthomerwo rũgano, na ũrĩa ũratũthomera nĩ Peter Kamau. Etĩkĩre na ũrĩa wothe ũgwĩka kaũndũ thĩinĩ wa program, ndũgaikare kũraihu, ũkorwo wĩ hakuhĩ nĩgetha waheo kamweke ũkahũthĩrwo na ihenya. Bwana Peter Kamau nĩwe gũthoma rũgano. Niĩ thome rũgano nĩguo ũguo na mwaigua nĩ niĩ Peter Kamau, na mũndũ ũyũ tũrarĩkia rũgendo rwake ũmũthĩ nĩ mũrũ wa baba, tondũ baba na ithe moimĩte thĩ ĩmwe. Tũingĩre rũgano-inĩ. Na tondũ ndaigua kwĩna ageni, ndathoma na Gĩkũyũ nĩgetha nao acio angĩ matekũigua Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ nĩngũcoka nao thome na Gĩthũngũ. Twendelee. Mũtigaire Simon Mũihũria Gĩciri aciarirwo mwaka wa mweri 1 January 1977. Tũhoreirwo nĩ Gĩtumi village, Gĩtumi sub-location, Kiria location, Moi division, Kahuro district, Murang'a county. Aciari ake nĩ Harrison Gĩciri na Julia Njoki Gĩciri. Maciaranĩirwo na Ngĩrĩ wa Njirũ, Anise Njeri, mũtigaire andũ Gũkĩarĩki, mũtigaire Grace Mũthoni Irũngũ, mũtigaire Peter Mũhĩro, mũtigaire Francis Kariũki, mũtigaire Bethi wa Mbũi na Paula Macharia. Gĩthomo, mũtigaire Simon Mũihũria Gĩciri, ambĩrĩirie cukuru mwaka wa 1985 cukuru-inĩ wa Gĩtumi Primary School,
na akĩrĩkia mwaka wa 1983 kanitha mũtigaire Simon Mũirũrĩ Gĩciri abatithĩirio kanitha-inĩ wa ACK St. Mark's Gĩtũmi Parish yararĩ mũrũmĩrĩri kũhikania. Mũtigaire Simon Mũirũrĩ Gĩciri nĩ macemania na mwendwa wake Paul Wanjirũ makĩhikania mwaka-inĩ wa 2007. Nĩ marathimirwo na ciana igĩrĩ, nĩo Dennis Gĩciri na Alex Njoroge. Wĩra mũtigaire Simon Mũirũrĩ Gĩciri arĩkia thukuru nĩ athire Nairobi kũrĩa ararutaga wĩra wa biacara. Ndwari mũtigaire Simon Mũirũrĩ Gĩciri ndararĩ na thĩna wa mwĩrĩ, no kũrĩ Jumamothi mweri 12 mweri-inĩ wa gatatũ wa mwaka-inĩ ũyũ akoma ndokĩrire rũcinĩ. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 46. Nĩatiga mũtumia wake na ciana igĩrĩ. Nĩ Mwathani waheanire Simon Mũirũrĩ na nowe wamũcokera. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Tũthiĩ Kĩngeretha-inĩ. Eulogy of the late Simon Mũirũrĩ Gĩciri. Birth. The late Simon Mũirũrĩ Gĩciri was born in 1 January 1977 in the Gĩtũmi village, Gĩtũmi sub-location, area location, Mogaini division, Kahura district, Murang'a county. By his parents, Harrison Gĩciri and Julia Njoki Gĩciri. His siblings are Mary Wanjirũ, Nancy Njeri, late Andrew Kĩareki, late Grace Mũgani Rogo, late Peter Mũhĩro, late Francis Kariuki, late Betty Wambui, and Paul Macharia. Education. The late Simon Mũirũrĩ Gĩciri started schooling in 1985 at the Gĩtũmi Primary School, and he completed in 1993 church. The late Simon Mũirũrĩ Gĩciri was baptized at ACK Gĩtũmi St. Mark's Gĩtũmi Parish, where he was a follower. Marriage. The late Simon Mũirũrĩ Gĩciri met the love of his life, Paul Wanjirũ, and got married in 2007. They were blessed with 2 children, namely Dennis Gĩciri and Alex Njoroge. Occupation. The late Simon Mũirũrĩ Gĩciri went to Nairobi after his studies, where he became a businessman. Demise. The late Simon Mũirũrĩ Gĩciri enjoyed good health until 12/3/2022, when he passed on while sleeping. He passed on at the age of 46 years. He has left his wife and 2 children. We loved you, Simon Mũirũrĩ. God loved you most. Rest in peace. Amen. Let us appreciate him. Kinara mena gakobia take please mwetekere gukiruta. Kaida gaka niko tukugĩa na miario na tukwanjire no represent the family, and that is Andrew, Mr. Andrew Mwangi. And he will be followed by who represents the in-laws. Hello. Mwathani agocwo. Uguo mwaigua ndetwo njĩtagwo Andrew Mwangi wa Mũiyũro kana wa Bĩngũ. Anjethe Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ ahonokirie itarĩ na kĩrĩro kĩa muoyo na akĩhonokia na ndĩrĩ na kĩrĩro kĩu atĩrĩ ngĩrĩkia na mũciĩ wa matu. Nĩkĩo na ihinda rĩrĩ ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Andũ-inĩ ha Thika, Macharia na your leaders na athuri a kanitha hamwe na evangelist na mapasta othe arĩa me gũkũ. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra hamwe na
andũ othe a nyũmba ĩno ndaheo ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Simon. Ndĩmũĩ ekana ũragĩcia ũtarĩrwo mũndũ mũgima, na Simon nĩ areretwo wega mũno nĩ aciari ake, na gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe atahetwo, na akaheo kinyagia gĩthomo, na nĩ arakoretwo aciari acio marutĩte wĩra mũnene wake mũno, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Simon tũratũranagia gũkũ, na mahinda maya ma mũico-inĩ maraikaranagia gũkũ na aciari ake tũrĩmĩre na kuwa kawe wa business. Na rĩu rĩ tũkuga tuge atĩrĩrĩ, Simon rĩ nĩtũramwendete, no nake Ngai nĩaramwendire makĩria, tondũ nĩ ũhoro wa ma mwanake ũcio tondũ ndĩrokaga haha nĩarakoragwo agĩtungata aciari ake ũcio wa gũtuĩra ng'ombe, no rĩrĩ he maũndũ mangĩ na mangĩ mahinda maya marahĩngĩca aitũ aya ethĩ, na mũndũ mũngĩ ndarĩ mũhere ũhoro. Niĩ ingĩhoya mũno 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 makĩria andũ aitũ anini, ihinda rĩrĩ ti rĩega, rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩmenya na kũmenyerera maica maitũ. Nĩendaga mũndũ aikarange na akinye matukũ marĩa magĩrĩire. Rĩu ũndũ ũyũ niĩ ingiuga nĩ aciari a Simon na aciari a Simon, mũthee Gĩciri nĩ baba mũnini na mũtumia mũthee Gĩciri ingĩmwĩra mwĩyũmĩrĩrie, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtonũ. Aingĩ nĩmagereire hau hagwĩtigwo nĩ andũ ao mendete ona anini, o niĩ ndanatigwo nĩ andũ akwa anini nyendete na makiuma thĩ ĩno magathiĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga no njugire atĩrĩrĩ, Simon ndathiĩte, nĩ atigwo, tondũ wa mbere ũrĩa arekĩte nĩ ararĩ na mũtumia wake ũrĩa rĩu ũmũthĩ nĩwe ũgũcoka ithenya rĩake. Aratiga mũtumia wake na anake ake erĩ, na ũhoro ũrĩa mũnene mũno makĩria rĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wa Jumamothi nĩgetha Simon tũwe kũmuona Sunday, anake wake nake mũthenya ũcio noguo agimarirwo thaa 9 cia ũtukũ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ nĩ arahandire mũndũ ũmwe ũngĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩ egũthiĩ na mbere athamakĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngũhoya andũ a itũũra, mũtumia ũcio na airu ake mũgerie kũmũtirĩrĩra nĩgetha mũciĩ ũyũ, tondũ andũ acio atigwo na athuri acio akũrũ nĩwe ũrĩtuĩkaga nĩwe ũrĩkĩatĩka yao, nĩgetha nao matukũ marĩa Ngai ekũmahe maikare mena thayũ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndikũraihia mũno makĩria, tondũ ũhoro ũngĩari wa Simon nĩ mũnene mũno makĩria, na no njuge ũguo nderwo njarie ũhoro wake nĩguo ahiana, na njuge Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Thank you muno muno. The one representing the in-laws ũrĩa ũrũgamĩrĩire athoni no ũkĩarie na ciugo nguhĩ no tũgũcokia ngatho, na ũrĩa ũkũrũmbanagia na mũikarĩre angĩkorwo twĩna pastors no maetherwo handũ hakuhĩ makuhĩrĩrie. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũcio ũraria handũ ha thoni nĩ niĩ, na njĩtagwo Simon Njoroge, ngoranĩte gũkũ, na reke njuge kuma rĩrĩa twokire mũciĩ ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩ twakĩmũkorire, na mĩaka ĩyo mĩaka makĩria ya 10 nĩ agĩkoretwo arĩ o mũrata na brother mwega, koguo ndirĩ ũndũ ingiuga mũru wake. Kĩrĩa ingiuga kũrĩ rĩngĩ andũ makoragwo na ciũria, andũ nĩ moranagia ũcio arakuire arathire nĩkĩ. Kĩndũ kĩmwe ingĩenda kwĩra mũndũ wĩ haha nĩ atĩ aroragirwo nĩ gĩkuũ, nĩ tondũ gĩkuũ nĩkĩo gĩkaga atĩa,
gĩo kĩũragaga mũndũ. Koguo ti maũndũ maingĩ, tondũ ihinda rĩakinya rĩa mũndũ no kinya mũndũ ũcio angĩthiĩ. Koguo kĩrĩa ingĩmwĩra no ithuĩ enyewe arĩa twĩ haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũmenye atĩ ona ithuĩ mũthenya witũ nĩ ũgakinya, na nĩ wega tũikarage twĩharĩrĩirie na tũgakoragwo mahinda mothe tũmenyanĩte na Mwathani. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, aciari aitũ kana we wĩ hau wĩ mũciari, wona mwana wa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩngĩ ndaikarĩte na njĩra njega kana ndaikarĩte ũrĩa ũngĩenda, nĩ wega ta aciari tũikare tũkĩhoyanagĩra. Ndaiguire mũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũthekaga rĩrĩa kĩrimũ kĩraina no ũrĩa matetanĩtio nakĩo. He mũndũ wanyita hau? Mũndũ ũrĩa ũkenaga kĩrimũ gĩkĩina kana gĩgĩka vituko no ũrĩa matetanĩtio. Koguo ithuĩ ta aciari rekei tũnyitanagĩrĩre na ciana citũ, na ningĩ hoya nini ta niĩ na arĩa nini kũngĩra, nĩ wega tũikare o ta ũrĩa aciari itũ makoretwo magĩtũbundithia na njĩra njega. Ona nĩ wega twĩnyitithanagie na kanitha, twende Ngai, tũmwĩhoke, na nĩguo na maũndũ mangĩ no arĩtuĩka wa gũtũgitĩra. Koguo nĩ ngũmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa twamũkĩrirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ona Mama Dennis na aciari aitũ haha nĩ tũrehete policy itũ nyingĩ mũno kuga we are very sorry for the loss of our brother, na Ngai wa muoyo aromwĩkĩra hinya na mũnyite guoko, nĩ tondũ hĩndĩ nĩ kinyaga teno gĩkuũ gĩgoka, na ona nĩ twĩragwo nĩ tũrĩũkaga kũmũcerera, nĩ tũrĩũkaga gwĩka ABCD, no maũndũ mau nĩ maremaga. Kĩndũ ingĩmwĩra ota kiugo twahunjĩirio haha nĩ mũhunjia on Sunday, nĩ wega twĩhoke Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ ũcio nowe ũtangĩgũtiga. Maũndũ nĩ maritũhaga na makatuĩka gũtirĩ njĩra ĩroneka, no Ngai wĩ nake no arĩtuĩka wa gũthondeka njĩra. Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ tũnyitanĩire na Ngai no egũthiĩ na mbere na gwĩka wega. Ngai wa muoyo amũrathime. Let us appreciate him. Kahinda gaka nĩko tũkũhe ũrĩa ũgũtwarĩria kuma kũraihu. Are you ready? Kana tũkorwo nĩ hegũtake some time no tũkorwo twĩna ũrĩa ũgũthoma tribute, and then you will be set. Is it okay? Mwathani agocwo. Amen. Ugai nimenyirĩke. Amen. Ndĩ mwega na hamarĩtwo makwa njĩtagwo Pastor Macharia Gĩchiri, na twĩna mũtumia wakwa nĩ tũrathiĩ na mbere kwĩrorera kuma nginya rĩrĩa twambĩrĩirie mocarĩ, na nĩ ndĩrakena nĩ kuona inyuothe mũkĩte gũtũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ gũcokeria ngatho o ũmwe wanyu gwĩ gĩikaro-inĩ kĩu, nĩ tondũ nĩ muoete ithenya rĩa gũka kũnyitanĩra na aciari acio ona itarĩ hakuhĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngwenda o kwanjia o kiugo kĩmwe tu na njokerie ithe wa Blessing ngatho, mũthuri wa Nancy,
kanya kau ga gukorwo ari mũrũ wa maitũ ona itarĩ hakuhĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩkage maũndũ mega. Thakame igĩtigana he ruo na he ruo mũndũ aiguaga ta rũrĩa ndĩraigua. Ndaririkana Amerika ti Nairobi atĩ no njũke mathiko. No ngaiga Ngai witũ amũrathime na mami na baba meyũmĩrĩrie nĩ tondũ Ngai ekĩte kwenda gwake. Nĩ ngwenda njarie kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13 mũhari wa 36 na ngwĩciria nĩ mũranjigua. Maandĩko maigaga wega atĩ Daudi ahingia gĩtũmi kĩa Ngai thĩinĩ wa rũciaro rwake agĩkua na agĩthikwo hamwe na maithe mao. Thĩinĩ tũkire na gĩtũmi na tũtũũraga nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahingia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai amũrehe gũkũ thĩ ĩno, nĩ gũkua akuaga nĩ tondũ mũndũ nĩ athĩtwo nĩ arĩkuaga. Gũtikũmakania kĩrĩa gĩgagũkua kana kĩrĩa gĩgatũma ũkue. O ta ũrĩa ithe wa Blessing aiga atĩ mũndũ oragagwo nĩ gĩkuũ, mũndũ wothe nĩ agakua. Either wĩ mũnini kana wĩ mũnene, wĩ mũkũrũ kana wĩ mwĩthĩ, mũndũ wothe nĩ akuĩte gĩkuũ gĩake. Na ta ũrĩa mũrũ wa baba Kamau athoma rũgano, rũgano rũu rwaigua Simon rĩrĩa aciarirwo, akĩbatithio, akĩgimara, akĩhikania, agĩthũkũma. O mũndũ ena rũgano rwake. Na wĩyũrie thĩinĩ wa rũgano rũu nĩho ũtigĩtie kwandĩka, nĩ tondũ nĩ waciarirwo, mathire kanitha, rĩngĩ nĩ ũhikanĩtie kana ũkahikania, ũtigĩtie o kwĩyũria ha gũkua. Na tondũ ndũkuĩte no ũhote gwĩthondekera mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ. Daudi ahingia gĩtũmi kĩa Ngai nĩ gũkua akuire. Koguo o mũndũ o wothe ahingia gĩtũmi kĩa Ngai nĩ arĩkoma. Andũ moke ta ũguo mokĩte kumagaria Taimo nake mamũmagarie. Ũmũthĩ nĩ Taimo, rũciũ tũtiũĩ nũũ, no tũkũhoya Ngai atĩ kahinda kau gakinya tũgathiĩ kana tũgacoka kwĩ Ngai witũ twĩrirĩte meria. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Gũkũ nĩ ũtukũ na nĩ ngũtwarana hamwe na inyuĩ nginyagia tũrĩkie. Nĩ thaa 8 cia ũtukũ na ndagĩka 18. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na njokerie Isaia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo aina timu ĩyo ĩratũma tuone wega na andũ arĩa angĩ othe itangĩhota kũgweta. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mami na baba mwĩyũmĩrĩrie. Ngai enda no gũka. Ngai witũ amũrathime. Amen. Reka ito appreciate kũingata Mwathani na ciugo icio njega nĩ cia goro atwarĩria. Ngai arogwĩka wega na kũrathime onawe.
kaita gaka twakinya ni recognize ndungata cia mwathani iria ci hamwe na ithuĩ, na kwa sababu ya muda nadhani sitawapatia nafasi kubwa, dakika moja mbili izidi iwe dakika mbili kujitambulisha, kwa sababu Pastor Serame hamwe na ithuĩ harĩ ũngĩ na kũu ĩkoguo no kiugo kĩmwe tondũ he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire mwathani amũrehe igongona-inĩ rĩrĩ. You cannot take it for granted, but let us use time well. Ũguo tũkwambĩrĩria kanoge nĩ gũka haha nĩho haha kĩgongona-inĩ, kanoge nĩ gũka create more seats wale wanashughulika. Ni watumishi wa Bwana, vizuri kuwahudumia, na kwa hivyo wanapoendelea na kukuja tukwajereria haha uguo tuthii uguo coke uguo. Mwathani agocwo. Ngai witũ anehe gĩtagwo Pastor Waweru Nairobi, hunjagia na kanitha wa Foundation of Gospel Church the rungu rwa ũtungatĩri Kamau. Mwathani agocwo. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kuomboreca hamwe na inyuĩ na gĩikaro gĩkĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wakwa nĩ kwĩna ũhoro wa maandĩko marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 atĩ hĩndĩ ya Lazaro akomire, Miriam na Martha arĩ a nyina na Lazaro, nĩ kwagĩire na Ayahudi marĩraga hamwe nao. Mwathani agocwo. Ona Jesu nĩ akinyirwo ihinda rĩa kũrĩra hamwe nao, nĩkĩo tũtũnganĩte haha tuomborece hamwe na inyuĩ na mũndũ ũyũ tũmũhurũkie twĩ hamwe. Mwathani agocwo na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Kĩbathi, na makĩria mothe nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndungataga na kanitha wa Faith Assembly kũrĩa Gĩthũrai, na reke njuge njũkĩte tondũ bamĩrĩ ĩno nĩ arata Macharia tũtungatĩte nake, na Simon kwĩ hĩndĩ twarutaga wĩra nake kũrĩa Gĩkomba, na nĩ ndĩraigua na niĩ no ngĩũrĩirwo nĩ mũrata, na nĩ ndĩraririkana ona hĩndĩ njĩrĩga haha na nĩ twaririe mũno na Simon, na nĩ ndakĩmwĩraga ũhoro wa gũkĩhoka Ngai. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 14 kiugo kiugaga atĩ mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũka, aikaraga o mahinda manini agacoka agakua. Koguo gũtirĩ ũtarĩ na mũthenya wake, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa? Ngũmũtigĩra hau. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo mũhunjia Magondu, ndungataga na kanitha wa Faith Assembly. Nĩ mũhonoku, Jesu e mũrata, na ngamwenda na ngetĩkĩra gũtongorio nĩwe. Ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũma tũgomane thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũgerera mawĩko make. Maandĩko moigaga mahinda mothe, time and season nĩ cia Ngai, gũkua na gũtũũra nĩ kwa Ngai, na nĩ Ngai waheanire
our brother Simon oyo hurukite haha na tukite haha nigetha mwathani arie na ithwe kugerera ndungata ciake iria atuhaririirio muthi nigetha aturirikanie ino niyo njira ya kuma mwiri-ini uyu na kuingira moyo-ini wa tene. Thiini wa ibuku ria Johana 14 uhari wa mbere na wa keri maandiko moigaga tutigatangike ngoro angikorwo ni twihokete mwathani. Ndirehoka family ino ni family ya andu mehokete Ngai, ni family ina muthingi wa Ngai, andu aria matigwo mena muthingi wa Ngai thiini wao. Uguo twihoke mwathani na ni egutuhe thayu na ni egutumenyeriria na ni egutuma ciana iria ciatigwo ona mutumia ona cucu na guka na andu acio angi othe Ngai ni akumumiriria ni tondu no twagirwo kumwihokera maundu mothe. Mwathani amurathime. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwa mutungatiri Muiruri Joseph ndungataga na kanitha wa Deliverance Church guku Ndutumi na Jesu ni mwathani ni agenetie ni ajigite ni ahotanire. Family ino ni family arata itu muciĩ ũyũ, ni family twendanĩte nao mũno, tũkoretwo tũrĩ nao kwa ihinda na mũthuri ithe wa mũtigaire nĩ tũkoretwo nake nginya ona kinya ihinda rĩa kũremererwo gũka kanitha-inĩ, tũkoretwo tũrĩ nake, tũkoretwo ngĩũka gũkũ maita maingĩ, ndĩ yothe kwĩ na igongona nĩ njũkaga tondũ tũnyitanĩre hamwe nao, na koguo nĩ ngũigua na niĩ nĩ hutĩtio nĩ ngũigua ti itherũ nĩ ngwenda gũcakaya hamwe nao, ningĩ na kũmĩrĩria ngoro ciao na kũmera atĩ mwathani arĩ hamwe nao, nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũhe hinya, nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũhotithia nĩ tondũ ũndũ ũyũ ndũkĩte ũguo atoĩ. Koguo tũtuĩke tũkorwo o mũndũ ena ihinda rĩake rĩa kũmenyerera mũtũrĩre wake, nĩ tondũ kando na Ngai gũkũmenyerera hena we mwenyewe kwa responsible na mũtũrĩre ũratũra gũkũ. May God bless you all. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ai, semeni amen. Haleluya. Amen. Kila kiumbe kilicho na pumzi kimsifu Bwana. Amen. Naitwa Askofu Ileri. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninafanya huduma Kayole, hapo ndio headquarters zetu ziko. Hii familia ni marafiki zetu. Tukasema leo tunaleta pole na rambirambi zetu. Mungu awabariki. Amen. Mwathani agocwo. Ũkũnjĩtĩkĩria tũnjarĩrie na ndagĩka ithatũ. No nĩ mĩario yakwa. Njĩtagwo Reverend Tyrus, gwitũ nĩ gũkũ mũtungatĩri na ndĩ neighbor ya mũciĩ ũyũ. Nĩ andũ tũtungatĩte nao mũno thĩinĩ wa kanitha wa Deliverance. Ciana ciothe cia mũciĩ ũyũ ndĩcia gũtirĩ mũndũ ũtagerire Deliverance, na nĩgetha Simon ahurũke twekagĩra maĩ harĩa nake, maĩ marahĩtũka twekagĩra nake, ngĩcoka kũigua ũhoro ũcio ngĩkĩigua nĩ ũhoro wa njĩkĩra kĩeha, na kwendaga kuuga ciugo igĩrĩ tu. Maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, marũa ma Johana 2:14 maigaga nĩ ndĩramwandĩkĩra inyuĩ anake nĩ tondũ mwĩ hinya na nĩ mũhotete kũhota Shaitani. That's what I wanted to say. Na tũrĩ athuri rĩu arĩa twĩ haha chaplain na andũ aingĩ gũkũ mĩarĩa me mĩaka yakwa rĩu tũrĩ athuri, nĩkĩo gĩatũma wigue nĩ wega kwĩra ciana citũ kiugo kĩmwe tu. Koguo nĩ kuuga wĩ mũndũ mwĩthĩ, hinya ũrĩa wĩnaguo no ũhote Shaitani naguo, no ũngĩremwo nĩ kũhota Shaitani, Shaitani nĩ agũkũhota. Haleluya. Koguo to mũtungatĩri nĩ anjĩra ndikuga kau kangĩ tondũ nĩ agu na nĩ wega. Ngai witũ amũrathime na anake itũra ritũ, na ti itũra ritũ rĩothe nĩ Mount Kenya ng'ima. Gũkũ nokuo kwĩna njohi nyingĩ mũno, na njohi nĩ kũnina ciana citũ cia anake. Koguo Ngai witũ atũteithie nĩgetha tũtue matua, tondũ tũtuaga matua mũthenya. We ũtue itua, niĩ nĩ itua ndatuire ndĩ mwanake rĩa gũtiga njohi na kũhonoka, na nĩkĩo ngũhota kuona mĩaka yakwa ya 60, 70 Ngai enjiga
Ngai witũ amũrathime na mwĩka wega. Yagosho, Bwana asifiwe sana. Niĩ njĩtagwo Pastor Milika, ndungataga na kanitha wa Bible Israel kũrĩa Witeithie. Bwana asifiwe sana. Gwĩtwo Pastor Milika, macio nĩ marĩtwa ndiretwo gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. No na igũrũ tũĩkaini atĩa? Bwana asifiwe. Ũgĩkaini atĩa matu-inĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na rika inini rĩrakua arĩa akũrũ matirakua? We taba wĩmenye wĩtagwo ũũ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye ũgĩthiĩ rũgendo, Ngai araugire ndendete gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Niĩ ndĩ mũgeni ndiũĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi wote tutengeneze njia, tujisikizanishe na Mungu. Bwana asifiwe sana. Barikiweni sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Inos na tumekuja hapa kuleta paranja zetu ama rambirambi zetu kwa hii jamii. Wengi wao kutoka kwa hii jamii, mwingine mmoja aliondoka kwa tunahudumu naye kule mjini Nairobi. Lakini hata hivyo tumekuja hapa kwa mwaliko wa Nancy Jerry pamoja na Baba Blessings na pia Pastor Kamau na wengine ambao tuko nao mahali hapa. Tumekuja na bishop wetu hapa pamoja na mama wetu mahali pale, na tumekuja kusema pole sana, na hii jamii muendelee kumshikilia Mungu, naye atawapa faraja na atawaneemesha. Asanteni sana. Tunahudumu Kayole, kanisa inaitwa Prophetic and Freedom Work Mission Church. Mungu awabariki sana. Mwathani ũcio Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ina nĩ njĩtagwo mũtungatĩri Njoroge, na nĩngenagĩra Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Maandĩko mekuga Jesu okire kũrĩ andũ ake we mwenyewe matigana kũmwĩtĩkĩra, no arĩa othe mamwĩtĩkĩrire Jesu nĩ amaheire ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai. Njũkĩte gũkũ katese ya Simon kana ithe wa Blessing na mũtumia wake, nĩ tũgũkĩte nginya na andũ tũthengia handũ hetagwo Kagumo-inĩ na kanitha wĩtagwo Gospel Revival Center. Kagumo-inĩ harĩa hetagwo Gaicanjũrũ, na tumana tũgũkĩte marũgame na igũrũ mamonwo na family ya Stanley ngoro mũrathima na mwĩke maũndũ mega, na tũkĩte kũrehera birambi citũ gũkũ twĩkwĩra family ya ngoro mũteithia na ngoro mũiguĩra tha. Maandĩko mekuga thĩinĩ wa buku ya Thaburi 34 verse 19 atĩ maũndũ nĩ maingĩ makoraga arĩa athingu, no harimo mothe Ngai nĩ amahatũraga. Ona gwĩtĩkia kwĩna mũbango mwega Ngai enaguo igũrũ family ĩno. God bless you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Peter Duarte, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mũrĩithi mwega. Kunjagia na kanitha wa Deliverance Church harĩa Ihumbu. Mere wa Njirũ nĩ mũcirika tũthomaga nake. Koguo ingiuga family, Ngai amũrathime amũmĩrĩrie na amũgirie maithori. Thank you. Mwathani agocwo. Tunaweza niongee kwa Kiswahili sababu tunajua kuna watu ambao tumekuja na wao ambao pengine hawaelewi hii lugha yetu. Naitwa mchungaji Joshua Karanja, nimetoka Nairobi pale Pipeline. Simon ama Baba Blessing ambaye ameoa mama hii ni rafiki wetu wa karibu sana, na pia ni mshirika wetu pale kanisani Church of Restoration Pipeline. Hata kama nimetumwa inaitwa Riara the new branch, na tumeshukuru sana kufika hapa. Naleta pole zangu kwa jamii hii. Hii ni mara yangu ya pili kufika hapa. There's another time we were here. Kulikuwa na sister pia, and so it's my second time. Ninajua tuko na watu wengi tumekuja nao hapa Nairobi, na pia tuko na mchungaji mwingine nafikiri ameachwa kidogo na anaingia. Niseme ya kwamba nikimalizia ya kwamba nikipata kuwafariji, kuna neno katika the book of Ezra 10 verse 2. Kuna mtu anaitwa Ezra alikuwa amesononeka na kulia mpaka akalala chini, akaona ni kana kwamba mambo imefika mwisho. Wakati mwingine, wakati tumepata mambo kama haya, watu wa karibu sana, pengine familia,
inaona ni kana kwamba imefika mwisho, ikitazama, ikiangalia pengine msaada ambao alikuwa pengine anatoa kwa ile familia, wanafika mwisho. Karibu Mchungaji Manase. Na Biblia inasema kwamba mtu wa Mungu Shekania akamwambia inuka, hata kama mambo ya namna hii, bado there is hope. Praise the name of the Lord. Nataka kuambia familia kwamba ndio hali iko namna hiyo, because this is irreversible. We cannot reverse this one. But I want to tell you there is still hope, because we have Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Hata kama unajua ile kitu kwamba tunakataaga, sasa tunasema iko na hivyo ndivyo ilivyo, lakini hata kama hivyo ndivyo ilivyo, bado tuko na kesho na kuna tumaini la kesho. Kero mradhima na mwekewega. Mchungaji Manase, karibu hapa. Acha simame tu hapo. Hapa tunajua sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wachungaji, wana jamii wote, marafiki ambao mmekuja kuomboleza mchana huu, na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Manase GM Karisa. Nimeokoka na mpenda Bwana kama Mwokozi wa maisha yangu, na nashukuru kwa sababu ya kunipatia fursa kuja hapa, kama vile ambavyo Biblia inatutia nguvu na kutuambia majira kama haya ni vizuri tunalia na wale ambao wanalia. Bwana Yesu apewe sifa. Napoongea hivyo, naomba tu wale wapendwa ambao tumekuja nao msongee tu hapa karibu, ndo mkinyosha mkono muonekane. Tumetokea Nairobi. Najua mchungaji amesema hivyo. Ila tuko na branch tofauti. Na hudumu Church of Restoration Riara, lakini ni mchungaji wetu kabisa kwa sababu alitokea pale ambapo tupo, na ndugu yangu ambaye namheshimu sana. Naitwa Church of Restoration, iko Embakasi Pipeline, wale ambao pengine wamepata nafasi ya kuwa pale. Na tunashiriki pale tukiwa na jamii ya ndugu Simon Njoroge, ule mpendo ambaye ako pale, na ndio maana tumekuja hapa. Na kabla nipeane rambirambi zangu, ningeomba niweke wazi ya kwamba tumekuja pia kuwakilisha kasisi wetu Reverend Dr. Martha Mwirigi, ambaye ndo ni mchungaji wetu. Mimi ni mwanachini wake pamoja na wengine, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi kufika hapa. Kwa hivyo mpokee pole zake sana, na angependa kuwa nasi, lakini alishikika kwa majukumu ya kihuduma, na akaeleza jamii ambayo imehusika ya kwamba sio kwa sababu yeye si muhimu ndio tukatuma pengine wengine. Bwana Yesu apewe sifa. So naomba tu washirika wale tumekuja nao kutoka Nairobi, sogeni tu hapa karibu tu, mpunge mkono alafu mrudi ili tuokoe masaa tafadhali. Sogeni tu karibu. Tumekuja na wapendwa kadhaa, wakiwemo viongozi, elders. Niko na mwingine hapa senior elder, na pale kuna viongozi, elders na washirika na wamama. Hao wote wametoka kanisa ambao tunashiriki, na ndugu yetu ambaye ana pia wadhifa wa mwanachini wa mwenyekiti wa wababa pale kanisani. Kwa hivyo pole zetu msipokee, tutatusamehe tulipotea njia kidogo tukachelewa, lakini tumefika. Bwana wabariki na watende mema. Asanteni sana. Basi tuchukue fursa hii tuwakaribisha na makofi ambao tuko pamoja. Wale watu wachungaji sasa ambao wametutembelea na tena wamekuja kwa sababu ya huduma hii ya kufariji jamii ambao hata sisi tumekuja kuwafariji. Asanteni sana wachungaji, watumishi wa Bwana kwa kuja. Kuna wale ambao sasa tunahudumu hapa nao, na nitawauliza waweze kusimama kujitambulisha kwa ufupi sana. Tasimama. Bwana asifiwe. Nitwa Simon Githejua Mwangi, nimeenda Kristo ndio kuhonokia, serving as an evangelist in this parish. Simon akiri murata wakwa muno tuikarite nake miaka ena,
o akĩnjĩraga nĩ egũka kanitha no ndaragĩkoretwo agĩkinya ndeci ararĩ o njĩra no njĩra ya gũthiĩ igũrũ ĩrakuhĩha gũkĩra ya gũka kanitha. Mwathani amũrathime na ahe aciari thayũ, aciari guka na cũcũ nĩ arata aitũ tũkaga gũikarania nao na tũkahoya hamwe nao. Ona rĩu Ngai wanyu arĩ o gĩtĩ-inĩ. Bwana awabariki. Ugatua kwa parish rĩtwa rĩakwa nĩ Chaplain Benson Kamwa Kĩrago, na Kristo nĩ mwathani mũno wa ngoro yakwa. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Baba Dennis tũtigĩte chairman wa nyũmba ĩno Kĩratina family members, na nĩ nyũmba nene mũno twambirie kuma kũrĩ baba witũ ithe wa Simon, nake ithe wa Gũgĩkũra Thandũrũ nĩwe spokesman witũ wa bamĩrĩ ĩno. No nyende kuga kaũndũ kamwe, niĩ hakwa ta chairperson, mũthenya ũrĩa ithe wa Dennis ahurũkire kwarĩ Sunday mweri 13, na twarĩ kũrĩa Gathirũ twĩna wa bishop na mũtungatĩri witũ tũgĩtungata kũu. Rĩu ndamenyithirwo atĩ ithe wa Dennis nĩ ahurũka, na kuma mũthenya ũcio wa Sunday nginyagia ũmũthĩ tũgĩtuĩka gũthiĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa mĩbango, na niĩ nĩngenete mũno na ngacokia ngatho mũno kũrĩ inyuothe arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu. Mũndũ agĩtongoria no ahũthĩrio wĩra kana aritũhĩrio wĩra, no niĩ personally nĩnyonete hinya wanyu na wega wanyu. Ngai twamũrathima makĩria. Njuge atĩrĩrĩ, mũthũngũ oigire atĩrĩrĩ, a man is not an island. Mũndũ angĩikaria wika nĩ ũkũbatara andũ angĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Kĩrĩa ũkũruta ona gũka gwaku ta gũkũ ũgĩtũmĩrĩria, ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma ũrathimwo mũno makĩria. Ona kĩroko thaa 11:30 ndĩ harĩa irima-inĩ twĩna andũ acio ethĩ makĩria nyũmba ya ithe wa Dennis nyuma ho na anake acio aitũ, na ngaririkana December mũtungatĩri witũ ĩtanarĩkĩrĩra nĩ ndetĩte andũ aya aitũ ethĩ marĩ kĩndũ ta 12, ithe wa Dennis arĩ ũmwe wao na angĩ, na tũkĩmarĩria mũno. Aciari twarĩ nao nĩ ndamaririkana ithe wa Ngũgĩ arĩ ho, nĩ harĩ na andũ angĩ executives a committee itũ, na tũgĩthoma kiugo thĩinĩ wa Koherethu 11 kaini ga 9 ũhoro wa mwanake mwĩthĩ kana mũndũ mwĩthĩ. Ndĩrenda kuga atĩa, ithuĩ twatigwo nĩ ithe wa Dennis, rekeni twĩrirĩrie gũtũra matukũ maingĩ. Ataĩkorwo nĩ ũgwati woka toguo ndege ragũithirie andũ nĩ eroraga andũ a 34, kana ndũithĩtie ngari nĩ ũgwati, kana mũrimũ ũke na njĩra ĩyo ĩngĩ, rekeni twĩrirĩrie gũtũra thĩinĩ wa thĩ ti njũru. Harĩa mũrĩmo he baba witũ wa bamĩrĩ tũrahurũkire na mĩaka mĩingĩ mũno, almost 90 years. Rĩu ta mũciari rĩrĩa tũgũtigwo nĩ mwana witũ ta ithe wa Dennis mũndũ mũnini, I personally I feel it, nĩ igua nĩ tũhutĩtie mũno makĩria. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ twa mũthenya wa ũmũthĩ ta aciari tũguo Pastor Reverend Tyler Ciagweta, ithuĩ tũrĩ aciari twĩtĩke tũtire ciana ici citũ. Niĩ ndĩ mũndũ na nduka, I had a business, na arĩ nduka njega ĩtagwo Benaris, no harĩ indo itendagia mũtungatĩri, twarĩ tũingĩendirie ithũkie andũ aitũ a itũũra. Ta mwarimũ wa indo ingĩendirie ithũkie ciana citũ iria tũrathomithia. Kwenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta aciari tũtigĩtwo tũmenyerere ũrĩa tũreka igũrũ rĩgiĩ ciana ici citũ. Nĩ tũkwĩta mũrathime na mwĩke wega mũno makĩria. Nake nyina wa Dennis wĩyũmĩrĩrie. Dennis no cio ngĩ Ngai nĩekũmarathima. Niĩ ndĩoneire ciana igatigwo nĩ aciari ao no magatuĩka andũ a bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Nĩkĩo nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa inyuothe, na makĩria Pastor Macharia ũcio Amerika, na inyuothe mwĩkĩte ũguo, na Bwana Simon kuma kũrĩa kũngĩ na kũngĩ. Ia mũrathime mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wanyu. Be blessed. Wazee wa kanisa wote mnaweza simama tusalie machi. Ndio kanisa ruga mai mugeithie Kristo. Bwana asifiwe. Jitagwo Mary Afuraha Maina,
ndi wa itura riri ya Tutumi na nikosaga Kristo wa Ngai ni undu ni ahonokirie na akihe kirigiro kia muoyo. Kaundu kamwe ikienda kuga kwi maundu tutathuraga thiini wa muturire ndwathurire gukorwo wi muoyo ona tuthuraga kuma thiini wa muturire uyu. Bwana asifiwe. No kiria kia bata ni kumenya ati ni kuri na muturire ungi thutha wa kuma thiini wa muturire uyu no cio tuguthondeka riu twi muoyo. Koguo Ngai aturathime na atuteithie umuthi tukorwo twi cukuru ya goro muno iria tureruta ni tondu wa muturire wa Simon. Twirute nigetha tumenye uria tungiikara muturire tungithura na nigetha maria-ini tugatuika guturania na Ngai. Mwathani arogoce. Twarĩkia gũkinya hau rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ evangelist ili tuweze kusikiza neno. Tũrũgamĩte thĩinĩ wa programs itũ hau thutha hena rwĩmbo tũĩ mũno nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩtĩkia twawona. Amu Ngai nĩatũire ũguo atũthondekagĩra mũciĩ igũrũ kwa Jesũ nakuo nĩtũgacemania ũguo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania kuo nĩtũkaina nyĩmbo njega cia andũ arĩa atheru onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ igũrũ kwa Jesũ witũ nĩtũgacemania ũguo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania mũcokagerie kwera amu nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesũ witũ nĩtũgacemania ũguo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo igũrũ kwa Jesũ nakuo igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania ũguo. Rekei tuikare thĩ. Tamba muniwe radhi wale ambao hawatasikiza lugha moja ya Kikuyu. Yule ambaye amekaa karibu na wewe anaweza kuendelea, lakini ninajua nitakuwa nachanganya kwa sababu ya time. Nikichanganya sana tena na wale wa Kikuyu najua wengi tutakuwa tena na shida. Kwa hivyo yule ambaye amekaa karibu na yule ambaye hawezi elewa sana Kikuyu, tafadhali unaweza kuwa namgusa hapo, amesema hivi, hapo amesema hivi, tutaenda haraka. Let's first of all read the portion of the scripture. Our scripture reference is Matthew 10 verses 29. Ngũthomana Gĩkũyũ. Githe tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe, na tuo gũtirĩ ona kamwe kangĩgwa thĩ ithe wanyu atoĩ. Na rĩrĩ, ona njuĩrĩ cia mĩtwe yanyu nĩ ndare ciothe. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mũtikanetigĩre, inyuĩ mũrĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, o mũndũ koimbũra kũrĩa andũ atĩ nĩ wakwa, niĩ ona niĩ nĩngamumbũra kũrĩa wa ũrĩa wĩ igũrũ atĩ nĩ wakwa. No mũndũ ũrĩa ũkangana kũrĩ andũ, ona niĩ nĩngamũkana kũrĩa wa ũrĩa wĩ igũrũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ũtũrehete igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Simon,
na kuma tene nĩ wamenyete arĩa othe me haha nĩ magoka, na niĩ Mwathani nĩ wonete nĩ ũkahe kamweke gaka ndũgame gatagatĩ-inĩ ga ciana na ndungata ciaku. Nĩngũkenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani, na nĩ ndahoya rĩu ngĩkĩaria ũhe wega waku, Roho waku Mũtheru mwarimũ witũ ahũthĩre na atũhũthĩre ithuothe, nĩgetha tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ta ũrĩa ũtanyĩte Mwathani, tondũ kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ ona ũmwe maandĩko maku ũrĩa maigĩte gĩgagũcokerera gĩtarutĩte wĩra wakĩo. Kĩrokĩruta wĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ciothe. Niĩ ngwaria naya Mwathani ngwarĩria nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Njĩtagwo Reverend Peter Macharia, na nĩngenagĩra Mwathani Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia ona kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani ahonokirie ndĩ mũndũ mũnini, na rĩu ndĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩaka, ndĩ mũira wa atĩ Jesu arĩkia kũhonokia mwana wake kana mũndũ wake, nĩ amũnyitaga na guoko gwake, Roho wake Mũtheru agatũũra arĩ thĩinĩ wake, ekagĩra thĩinĩ wake thamiri ĩna mwĩcuko, na kuoguo gatũũra akenagia Ngai matukũ mothe ma muoyo wake. Mwathani nĩ akĩndoranĩirie na nĩ etĩkĩte wega niĩ hamwe na famĩlĩ yakwa. Nĩ ndĩragoca Mwathani na ngamũcokeria ngatho tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa parish ĩno ya Ndutumi, kũrĩa Simon akĩrĩ ũmwe witũ, na ũrĩa ndĩrakoretwo ndagomana nake one day, na tũgĩkĩrĩkanĩra maũndũ maigana ũna. Little did I know atĩ tũtigacoka kuona na Simon rĩngĩ. Ngagĩkenera Mwathani nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ, ona ningĩ kũhe mweke wa gũkorwo atĩ nĩ ngomanĩte na Simon, na no ngwete mũgambo ũmwe gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa twaranĩirie nake. Ngwenda kuga nĩ ihinda iritũ mũno mũno kũrĩ arĩa othe tũkĩte, andũ arĩa manatigwo nĩ mũndũ so dear to them and so close to them. Ihinda ta rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno. I'm a victim tondũ ndanagĩtigwo, na nĩ njũĩ rĩrĩa rĩothe mũndũ aragerera ihinda ta rĩrĩ, ona toguo mũtungatĩri Macharia ekuga arĩ kũraihu, rĩtikoragwo rĩ ihinda ihũthũ, no nĩ ihinda iritũ mũno. Time of mourning in the time that normally affects us so dearly. No nĩ ngwenda kwĩra family ona rĩu Ngai ũrĩa ũkoretwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa tũrarĩ na Simon, Ngai ũcio ona rĩu arĩ muoyo na arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ na kwehererwo, nĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa ona rĩu ũcokaga ithenya-inĩ rĩu na akomĩrĩria andũ ake, nĩ tondũ nĩguo ibuku rĩa macakaya ma Jeremia rĩkuga 3:30 atĩ Mwathani nĩ arekagĩrĩria kĩeha gĩũke kũrĩ ithuĩ, no Ngai nake nĩ akoragwo aiyũrĩtwo nĩ tha, na kuoguo tha ciake igatuĩka nyingĩ cia gũtũigana na agatũmĩrĩria. Ona Ayubu no araiga atĩ ũcio ũtihanagia no wĩkaga atĩa, ũcio no rĩ na ũhoti wa kũhonia nguraro iria ikoragwo itigĩte. Na kuoguo nĩ ngwenda gũkiuga kũrĩ family, poleni sana, no nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega na amũnyita na guoko gwake. No mũgũthiĩ mũkĩhonaga nguraro icio cia ruo rwa gĩkuũ, na atĩ mũico-inĩ wa ũhoro nĩ mũkarora ũndũ ũyũ mũtarĩ na maithori, mũtarĩ na kĩeha, na mũgĩe na mweke wa kuona mũbango wa Ngai mwega ũrĩa tũtangĩwona ihinda-inĩ rĩrĩ. Kũrĩ ndungata cia Mwathani, I feel honored just to start in your midst. Na nĩ gũkwĩra gĩkorwo ndigũkĩte rĩ, wĩra wa Ngai no ũngĩaka atĩa? Wĩra wa Ngai no ũngĩarutwo, na nĩ ndagoca Mwathani mũno. Onakorwo we have limited time, no kũiguaga no kwenda kũigua mĩgambo yanyu, na no kwĩriragĩria kũigua. Na rĩkorwo tũgĩe na mweke ũngĩ ta ũcio, ngorwo na njikarĩte thĩ na inyuĩ mũkĩhe kiugo gĩkĩ, na nĩ ndakenera Ngai mũno ona nĩ ũndũ wa gũtake that course. Tyrus nĩ wenyu tũkwaria thutha-inĩ. Rĩu ũhoro ũcio wanyu wa gũka, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wega mũno. Ngai amũrathime mũno, mũtigire mawĩra maritũ mũno maingĩ ta marĩa ona niĩ ndigaga ngiumagara, na muoka nĩgetha mũmbĩrĩrie family. Family nĩ mũgũkĩona gĩtĩo gĩkĩ, nĩ gĩtĩo kĩnene. Na itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai no nyende kuga
ati ona guthikwo wega ri ira sini araturi handu ha ona guthikwo wega ri ni kiheo tiguo ini ona guthikwo gena a decent funeral na burial. It's a great honor. Koguo kuri family icũthĩrĩriei mone tungati mũnene ũrĩa Ngai amũtungatĩte na kũrehe tungata ciake. Hau twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, twathoma gacehemu kanini mũno na koguo twarĩkia gũthiĩ o mũndũ arĩkia gũcoka gwake, tondũ ndihota gũtarĩria mũno ngwenda kwaria maũndũ matatũ manene hau ndathoma. Tukuona ni mwathani witũ Jesu Kristo in our Bibles is marked with red because they are the actual words, literally words of Jesus. Na mwathani ararĩria arutwo ake akimatũma erĩ kwa erĩ nigetha mathiĩ makahunjie ũhoro ũyũ mwega. So the whole chapter is talking about the disciples of Christ and the way that he sent them to go and preach the word of God. Na ni arakimera uria megũthiĩ na kĩrĩa megũkua na kĩrĩa mategũkua, ona no aramera megũkorwo mahana atĩa, akamera magĩe na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ, no magĩe ũru ta ndutura, na agacoka agathiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na ũndũ ũmwe nguonaga mũnene message ĩrĩa Ngai aheaga arutwo ake, or Jesus gave to his disciples. It was the kingdom of God is at hand. Nĩ ndũmĩrĩri ya atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ na nĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Now, when I was talking about reading the same scripture, no ndĩronaga it is the same message. Na no ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ ũthamaki wa Ngai, Christ is coming very soon. Na koguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Na agĩkĩaria ũguo rĩ, nĩ ndĩraiguaga rĩrĩa tũraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie mũno, ndĩrathikagĩrĩria ciugo ikĩario thĩinĩ wa runinga, ngĩthikĩrĩria ũrĩa mahinda-inĩ ma ũteti maikarĩte, tondũ naguo ũhoro ũcio wa gĩthurano naguo no ũkuhĩrĩirie mũno, August 9. Na ũrĩa ũraragia thĩinĩ wa TV araiga information rĩngĩ gĩtuĩka inaweza thibitishwa ama tiwa na koguo nĩ ũhoro ũngĩtuĩka referred. Araiga atĩrĩrĩ, mahinda-inĩ maya nĩ kũrĩ na strategist a mũteti oro wothe, na kĩrĩa gwĩkĩkaga nĩ atĩ ateti acio magetha mũndũ na nĩgetha agĩe na mweke wa gũthiĩ agũrĩre njamba njĩthĩ njohi na baki. Icio nĩcio ndeto iria iraragio yesterday morning. Na nĩgetha rĩrĩa marĩthiĩ mĩcemanio-inĩ, akorwo nĩ haha haitũ Ndutumi kana harĩa hangĩ, na tondũ mũthenya wa Sunday twakĩrĩ kũrĩa Mũrang'a na kuma ndũngĩahotire gũkĩgeria ngari nĩ tondũ wa kũrigicĩrio kũu nĩ the same people, nĩgetha moke maigĩrĩrie mũnene ũrĩa ũmahete mbeca. Kingdom of God is at hand. No na kũndĩ kũrĩ maũndũ mangĩ marĩa maroka na nĩgetha moe mĩoyo ya andũ arĩa mena hinya na nĩgetha matuĩke a kwĩyananga na gwĩthũkia. Njoera ingĩ twĩ haha nĩ twendete Mwathani na twĩ thĩinĩ wake na tũrĩ ndungata ciake. We have a message na tũgũtaira cia kũgereria kuga we have a message to our young men. Thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, no shaitani nĩ ahĩtĩte na njĩra ciothe nĩgetha okĩoe ciana citũ cianake na nĩgetha twage rũciaro.
no nĩ gũkena mũno tondũ haha twathoma tũrona ũhoro wa Jesũ akĩaria ũhoro wa Ngai na akaiga about our heavenly Father. Akaiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ona kanyoni kangĩgwa thĩ ithe wanyu atoĩ. Tũnyoni two sparrows kana tũnyoni twendagio thendi ĩmwe, na gũtirĩ ona kamwe kangĩgwa thĩ ithe wanyu atoĩ. Akĩaria ndeto ici nĩ ndĩronaga, why was he speaking to his disciples? One, because they were having fear. Nĩ marĩ na guoya nĩ tondũ nĩ matũmwo kũndũ matarĩ mathiĩ, no Mwathani nĩ endaga kũmaririkania ũhoro wa Ngai ũrĩa metĩte na Ngai ũrĩa matũmĩte na akamahe the commission to go na nĩgetha mahunjie ũhoro ũyũ mwega. Nĩkĩo aramera ũhoro wa Ngai ũyũ na ũrĩa arũmbũyagia not only people, Ngai ũrĩa arũmbũyagia ona ũmbi wake. Angĩkorwo tũnyoni twĩrĩ tũtingĩgwa thĩ ithe wanyu atoĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Twĩna Ngai wĩ kũndũ guothe, harĩa hothe tũrĩ Ngai witũ hamwe na ithuĩ. Gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩkorwo tũkĩgerera, ona nĩ moritũ marĩkũ mũndũ angĩkorwo akĩgerera. Nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kwenda kũririkanio nĩ Mwathani. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. He is God omnipresent. Hamwe na ithuĩ. Na nĩguo Mwathani endaga kwarĩria arutwo ake, mũtigetigĩre ona korwo nĩ mũgũthiĩ kũndũ kũhana ta njũĩ gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, nĩ tondũ Ngai hamwe na inyuĩ. Ũyũ tangĩreka ona tũnyoni twĩrĩ tũu tũtarĩ bata tũgwe atekũmenya na athathanĩte tũgwe. Na noguo nguona ngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa Ayubu 14 mũhari ũcio wa 5. Rĩmwe rĩrĩa mũndũ mwĩthĩ athiĩ nĩ twĩyũragia ciũria nyingĩ mũno. Ona rĩrĩa rĩngĩ twatigwo rĩngĩ nĩ mũndũ mũnini mũno na tũkĩyũria ciũria nyingĩ mũno. No Ayubu nĩ arageria gũtũcokeria ciũria ici igũrũ rĩa Ngai ũyũ. Tondũ nĩ araiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekĩrĩte mĩhaka. God has set up months. Mĩeri ĩrĩa tũrabatara gũkorwo tũgĩikara gũkũ thĩ. Na mĩeri ĩyo yarĩkia gũthira rĩ, tũkũhana ta thũkũmi twĩke atĩa? Tũinũke. He has set months. Nĩ ndĩragereria gũkĩrora angĩkorwo nĩ agĩcetete months rĩ, ona mĩaka ndagĩkĩrĩte. Thina tũngũ thaburi ya 90 ĩrathiĩ gĩtwĩraga mĩaka no 70. Na mũndũ akĩria akinye mĩaka 80, mathĩna mageka atĩa? Mageka. God has set boundaries. Na tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ cihũtũka. Rĩngĩ mũndũ nĩ agũthiĩ akĩrĩ mwĩthĩ ta Simon. Nĩ ndaria hĩndĩ tũrarĩ nake haha ũguo ngĩrathima cikaro ici. Tũraragia ndoka nĩ twĩka ũndũ tũgwĩka. Na ndakena mũno andũ nĩ waiga kaũndũ karĩa twaragia na Simon tũgwĩka. Koguo ndigwĩte kona nĩ ũndũ wa arata aitũ. Agenda aitũ. Koguo twaria na Simon. Tondũ mĩhaka nĩ rarĩ mĩkĩre tũtinagĩkorwo twagĩkinya hau. No nĩ gũkena mũno tondũ nyũmba nĩ ndaigua he kaũndũ keho. Koguo arata kwa thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩguo ndĩreoragia rĩrĩa ndacũthagĩria kiugo gĩkĩ. Angĩkorwo mĩaka nĩ 70 rĩ, we wĩ ha? Tondũ mũndũ ũcio ũngĩ we wĩ ha? God has set boundaries. 70 years. Hĩrĩ ũrĩtigĩte nĩo mĩngĩkanĩrĩ 70 years. Na nĩ ndĩrendaga kwĩririkania na gũkũririkania mũndũ wa Ngai. Let us not take things for granted. Ona mĩaka ĩrĩa Ngai atũhete. Wa mbere, he has set boundaries na kairia hĩndĩ ĩyo ĩkinyĩte. Mwathani nĩ arenda tũkorwo tũrĩ andũ mekũruta wĩra wake. Tondũ na noko mwandĩki wa ibuku rĩa Ecclesiastes kana rĩrĩa mũhunjia araiga 9:10. Ũndũ ũrĩa wothe mwega ũkuona ũkĩrĩrĩ gwĩkwo na moko maku. Wĩke with all your might. Do it with all your might. Whatever you find yourself to do it with all your might. Tondũ twathiĩ mbĩrĩra-inĩ rĩ, gũtirĩ na wĩra. Before we reach our boundaries, brothers and sisters in the andũ na arĩ ithe witũ, kei ũndũ ũrĩa wothe tũngĩona wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũndũ mwega tũwĩke na hinya witũ wothe. Wĩra-inĩ ũrĩa ũrutaga ndiũ nĩ ũrĩkũ ũrutaga.
Devote yourself. Take time. Plan. Do with all your might. Akorwo ni guko gwitu ni gukirima. Tukirime na hinya witu wothe. Uri ungi ukoragwo wa gucuria kagoti kuria wabici, ona ugicuragia urute na wira na ki na hinya waku wothe, because boundaries are set. Na wakinya gutire mundu ukorio. We came by God's divine purpose. Tugioka guku murata nioka, mugeni nioka, gwikuguyo, and we will still come out of this Nikorwo tukiuma thiini wa thi ino, ona kuno gugakorwo kwina cua gikeno. Andu makiuga atiriri, na ikaikara na matuko maria araikarire ri, he has touched many. Niarahutirie ngoro nyingi. Muturire wake ni uraheire kirigiriro. Whatever we find ourselves to do, let us do it with all our might. 2 sparrows are sold for a penny. Akamwe kagigwathi ithe wanyu ato. God cares for us. Bwana asifiwe. God cares for us. Mwathani ni aturunguyagia. Undu wa keri uria ndirona thiini wa hau ni ati Jesu akimera ona namba ya njuire ya mitwe yanyu ni ndare na ikamenyeka. Ndiũĩ nĩ andũ aigana haha mangĩhota gũtwĩra ũhoro wa namba ya njuĩrĩ. Sijui. Nĩndekĩte kaũchunguzi kanini, no ũrĩa wanjĩraga kiugo kĩnene mũno kĩrĩa hũthagĩra, that here is complicated. Tondũ thiaga tarĩ kwĩgucĩra thiĩ kĩgucagia kuma na kũrĩa thĩinĩ. Koguo no arigwo nĩ ũrĩa angĩka atĩa ĩngĩtarwo. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, nĩoĩ namba ya mitwe ya njuĩrĩ ya mitwe itũ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? God knows us to the tumutungate ta tutakamutungata rũciũ, tondũ gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũtarĩrĩhwo wĩra ũrĩa anaruta thĩinĩ wa mwe. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũtakarĩhwo. Andũ aitũ a itũũra rĩrĩ, rekei tũrĩre harĩ Mwathani, rekei tũtigane na mbang'a ngĩrĩkĩrĩria. Woi andũ aitũ, anake aitũ, athuri aitũ, woi kei tũrĩre harĩ Jesu, tondũ mĩciĩ nĩ gũthira. Andũ aitũ ethĩ nĩ gũthira megũthira. Andũ aitũ maratigwo me widows, andũ matakinyĩtie mĩaka. Rekei tũrĩre harĩ Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Amen. Kĩgongona-inĩ aratakwa thĩinĩ wa Mwathani, na rĩu ithuĩ twĩ muoyo ithuĩ tũkũruta wĩra wa Mwathani, no ngũkĩmũthaitha tondũ nĩ Ngai wendete twathiĩ kĩgongona-inĩ tũgathiĩ twĩharĩirie, no ngũkĩmũthaitha ta rĩrĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũheana iheo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgoca Ngai nĩgetha coke tũthiĩ kĩheo kĩu kĩarehwo haha gĩtuĩke gĩa kwarĩrĩria bamĩrĩ, tũgĩthaithanĩrĩra bamĩrĩ na ndungata ici cia Mwathani. Koguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũheana our offering. Na akorwo we ndũrĩ, we ũhoe Ngai akũririkane. Nawe akorwo nĩ ũrĩ, ndũgakĩaga gwĩka atĩa, tondũ ũrĩa ũrahe nĩ ũcio ũkũhete, no ũcio wonaga. Tũheo rwĩmbo na marĩa mararuta ũtungati ũcio, na ndĩkwĩciragia korwo nĩ mamba moka nĩ wega nĩgetha mamenyekane kuma haha gũthiĩ na kũu andũ a Mwathani marĩ.
wale ambao watachukua sadaka, tafadhalini karibieni ili muweze kujulikana. Wakati kama huu tunakuwa na mambo tofauti. Tunataka kwambia igongona twarugame na iguru tukaigithia mutungatiri witu tumoite yoshitu please turugame na iguru tukaribisha mutungatiri witu. Tunataka kwambia igongona twarugame na iguru tukaigithia mutungatiri witu tumoite yoshitu please turugame na iguru. Kai twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũgoce Mwathani. Twĩtĩkĩre kũrũgama tũgoce Mwathani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa Gania, Ngai wakwa, Ngai wakwa Jesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa Gania, Dagotia, Dagotia, Dagotia wa magegania. Dagotia, Dagotia Jesu. Baba,
Muraika wa Jehova naguo thayo wa Jehova kimuyura ngoro yake akiruta igongona akimwita Jehova Shalom muturire wake wothio kigarurwo ni Jehova kinyonete thayo wa ma Jehova Shalom Maria Yesu kia kuiganira ngoro yakwe kigethayo nä kå rä må ndå å ngä endire kå hå thä ra indo icio cithiä o akaunti-inä ya kanitha nä 247 247 nä ya Equity 247 247 266 ä yo nä account now 266 974 266 974 koguo nä 247 247 na rä u account nä 266 974. Thank you muno. Rä u nä tå kå gä na mweke wa gå thaithanä rä ra bamĩrĩ nä tå kå heo rä u rwä mbo rwa mahoya athani nä tå kå rigicä ria bamĩrĩ senior most gatagatä-inä kanyu sehemu yangu yangu wewe katika safari yangu twatembea na Bwana sehemu yangu. Andũ a bamĩrĩ arĩa metanĩtio na Simon nĩ inyuĩ tũra request mwĩtĩkĩre gũkuhĩrĩria ithandũkũ nĩgetha mũneanwo moko-inĩ ma Ngai. Yana wewe pamoja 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 na wewe katika safari yangu yana wewe niongoze safarini
Yesu asifiwe. Amen. Ninaomba hii familia tafadhali songa. Wachungaji tutajipanga huko nyuma kidogo. Karibieni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaombeaga jamii wakati kuna matanga? Ni kwa sababu kuna roho. Kifo ni roho. Biblia inauliza kifo, mshale wako ama uchungu wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na unaonaga kwamba kuna watu wanauliangwa na kitu fulani, watu wote kwa familia. Kwa nini? Ama unakuta premature death katika familia, kwa sababu ni roho inatumangwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama watumishi wa Mungu, kile kitu tunaweza fanya katika hii familia siku ya leo ni kuachilia maombi. Kama kuna mapepo, kama kuna maroho ambazo zimetumwa katika hii familia, tuache tumekanyanga, tumevunja, tumeharibu kwa jina la Yesu Kristo. Sio kazi ya wachungaji peke yao. Ni kazi ya kila mtu ambaye aliingia kuleta rambirambi. So, ninaomba wale wote ambao tunakaa chini, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, alafu uelekeze mikono yako mbele ya hii familia. Useme kitu juu ya hii familia. Maana wanahitaji maombi yetu sasa hivi. Wanahitaji tuwatie nguvu. Tuwaachie nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mahali pesa haiwezi ikasaidia mtu. Kuna mahali marafiki hawawezi saidia mtu. Lakini kama vile tumesikia neno ya siku ya leo, ya kwamba Mungu wetu anatujali, anatujua vizuri, anajua nywele ambayo iko juu ya kichwa yako, anajua shinda ambayo unapitia, anajua mshale ambao umeelekezwa kwako, anajua pepo ambayo inapigana na maisha yako, anajua pepo ambayo inapigana na jamii yako. Na tunatangaza kuanzia leo katika hii familia hakuna premature death katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kukufa ovyo ovyo kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, acha kunyamaza, sema kitu juu ya familia hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi, hakuna Mungu kama wewe mfalme. Ni asante Bwana wa majeshi kwa ajili ya nafasi hii umetupatia Jehova Jire kusimama na hii familia. Ndio wamepoteza mmoja wao Jehova Jire, lakini kuna kitu tunataka kuachilia katika maisha yao. Kuna kitu tunataka kuachilia katika familia hii. Tunaachilia ulinzi wa Bwana, tunaachilia neema ya Bwana, tunaachilia nguvu zako Bwana zikawatawale, tunaachilia malaika wako Baba, tunaachilia Roho wako Bwana, kila maroho ya kuzimu, kila maroho ya kifo, kila maroho ya mauti tunaikataa, tunaivunja, tunaifukuza katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote za giza ambazo huangaisha familia hii, kuanzia wazazi, kuanzia watoto wao, tunatakataa katika jina la Yesu. Tunavunja kila madhabahu iliyojiinua ama kuinuliwa, madhabahu iliyojituma ama kutumwa katika ngoma hii, tunaing'oa, tunaivunja na tunainua madhabahu ya Kristo, tunainua bendera ya Kristo, tunainua ulinzi wa Kristo, tunainua baraka ya Kristo. Tunawabariki na afya njema, tunawabariki na maisha marefu, tunaongezea miaka yao Bwana. Tazama Jehova, wamekuwa wakilia kwa sababu ya kupoteza kijana yao Jehova, ile nafasi ambayo Bwana wa majeshi yule kijana walikuwa wamemweka. Tunataka kuachilia nguvu za Kristo, Roho wa Kristo, jazilia lile pengo, tawala katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa maroho zote ziliwaipandwa, nguvu zote ziliwaipandwa kinyume na maisha yao katika jina la Yesu.
tunawatakaza na kuwafunikia na damu ya Yesu, kuanzia kwa kichwa mpaka nyayo za miguu yao, katika jina la Yesu. Tunakataa majengo yote ya shetani katika miili yao, maficho yote ya mapepo katika miili yao, katika jina la Yesu. Tunavunja magonjwa aina yote katika jina la Yesu. Tunavunja maradhi aina yote kwa jina la Yesu. Tunakemea roho ambayo tangatanga katika maeneo haya, roho ya ulevi katika jina la Yesu. Tunaikataa, tunaipinga roho ya pombe, roho ya miraa, roho ya madawa, tunaifukuza, tunaikanyanga kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Tunafungua vijana wa mtaa huu, tunafungua watoto wa mtaa huu katika jina la Yesu. Silaha zote za shetani, ujanja wote wa shetani tunaharibu sasa kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana tembea, tembea kwa kila nyumba, tembea kwa kila mmoja wao, tembea Bwana kwa wazazi, tembea kwa watoto wao, tembea kwa wachukuu katika jina la Yesu. Tumeacha, tumesambaratisha kazi ya shetani katika familia hii. Tumeacha, tumesambaratisha kazi ya maadui kinyume na maisha yao katika jina la Yesu. Tunawainua na kuwabariki, tunawajazilia na nguvu za Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu ikawafunike Bwana. Ponya mioyo yao Baba, watie nguvu Jehova, waelekeze kwa mkono wako Baba. Tembea pamoja na wao Bwana. Umesema tusiogope, kwa sababu sisi Bwana wa majeshi ni wa maana kwako kuliko wale ndege Bwana wa majeshi. Natangaza Jehova, uoga ikawaondokee, uoga ya kukufa ikawaondokee, uoga wa njali ikawaondokee, uoga wa kupigwa na maadui ikawaondokee. Tembea na wao Bwana, watie nguvu Jehova, wafunike kwa uwezo wako Jehova. Tumeacha baraka ya kipekee katika hii familia. Kuanzia leo hakutakuwa na premature death katika jina la Yesu. Watu hawatakufa mapema kuliko jinsi Bwana uliwabariki na miaka uliwapatia Jehova. Natangaza kwa mamlaka ya Kristo, kila mmoja wao ataishi miaka yake yote uliompatia Jehova Jire. Roho ya kuwakatishia maisha ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya kuwaonea ondoka kwa jina la Yesu. Roho ya mapepo, roho ya wachawi, roho ya waganga ikaondoke kwa jina la Yesu. Tunatangaza hivi, kama kuna madhabahu yoyote iliwainuliwa na mababu wale wa kitambo ambayo huwa inadai damu, tunaikataa sasa, tunainyamazisha sasa, tunaing'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna maroho za kitambo zitawafatafata. Pokea sifa Bwana, endelea kuwaguza, endelea kuwabariki, wapatie furaha na amani, maana ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Wa majeshi tusikie, kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi, tutafua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twareta mbele zako, tutakaze utembee nasi. Ndio ndio vote of thanks. Family mali ya kuikaradi hata sisi tunakaa chini kwa sababu tumebakisha hiyo sehemu ya vote of thanks, alafu tuweze kuondoka hapa. Asanteni sana mpaka wa leo, tumeona Bwana mkono wake endelea na kufanya makuu. Vote of thanks. Yule ana wale wanashokia gado
John Kamau. Karibu ndio mara. Rũgama hau. Hau ũrĩ. Mũrĩega andũ aitũ. Niĩ nĩ niĩ ndetwo guo John Kamau na nĩ niĩ mũcokia wa ngatho. Ngatho cia mbere ngwamba gũcokeria Ngai Mũtũmbi nĩ ũndũ wa gũtwarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona gũtũhe kĩheo gĩkĩ kĩega ta kĩa muoyo. Mwathani agocwo. Ngatho cia kerĩ niĩ ngũcokeria mũndũ ũrĩa ũthondekire kanyũmba karĩa tũgũthiĩ kũhurũkia Mũtigairĩ Simon. Wa gatatũ, makanitha mothe marĩa matũnyitĩrĩire kumagia rĩrĩa twagĩire na ndeto ĩno gũtirĩ hĩndĩ tũtakoretwo na andũ a makanitha othe ithuĩ nĩ twamũcokeria ngatho. Arata aitũ kuma Gaicajirũ, Ihumbu, Gaturi, Kĩria, amũkĩrai ngatho citũ. Wa kana, atumia aya aitũ egataki matũnyitĩrĩire ageni aya aitũ hĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo yothe, amũkĩrai ngatho citũ. Anake, amũkĩrai ngatho nĩ ũrĩa tũthiĩte twĩ hamwe wega na tũgakorwo tũtindĩkĩte ihinda rĩrĩ o kinyagia hau tũkinyĩte. Anake ngĩmũtiga, ndirĩ ũndũ ingĩmwĩra no ndĩmwĩrire watch your front, tondũ ti kwega mbere ya anake, kwega nĩ kũũru. Ũguo watch your front. Nyũmba itũ ndamũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũnyitanĩire hamwe na inyuĩ na tũgakorwo twĩna thayũ. Nyũmba itũ kei tũkorwo na tũtongoretio nĩ thayũ, rũhuho ona wendo, twendane o ũguo twendanĩte, nĩ gũkorwo ndigwĩciria he mũndũ tũhĩtĩirie ũkĩte gĩikaro gĩkĩ mũgeni ona kana mũthoni witũ. Ngatho cia mũico nĩ inyuothe mũtũikarĩtie haha kĩharo-inĩ gĩkĩ ihinda rĩrĩ, nĩ gũkorwo ko mũtirĩ ho ona ithuĩ tũtingĩrĩ na thayũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you very much. Tũkĩmũcokeria ngatho na rũhĩ rwegega. Kaita gaka nĩ tũrĩ na chaplain nĩ ekũgweta kaũndũ kanini kegiĩ maĩ nĩgetha ndĩmwĩra tũgũkorwo. Nĩ wega mũno mũtungatĩri wa parish. Niĩ ndakwenda ũhoro wa ũtheri. Hwaĩ twĩ haha hwaĩ-inĩ na baba witũ ithe wa Simon he marũa arahetwo maumĩte kũrĩa kwa Mwasco kũrĩa kwa maĩ Mũrang'a. Tũrakĩmwĩra ũmũthĩ ageni moka nĩ tũkwanĩrĩra tondũ nĩ ũteithio ithuothe tũrenda thĩinĩ witũ wa itũra rĩrĩ. Maraugĩte atĩrĩrĩ, tũgũmĩgure Reverend Pastor nĩarekĩra gwake maĩ mũthenya wa Aramithi last ĩno yũkĩte mweri 24 haha kĩratina ithuothe kuma kũrĩa Gĩthioro Ndutimi gũkũ tũrĩ nĩ akona mũcemanio wa maĩ na nĩ akotongorecio nĩ Engineer Njoroge. Ũhoro ũcio wa maĩ macio nĩ atĩrĩrĩ, tũmenyithio ũrĩa tũkũnyitanĩrio maĩ maitũ na mũthenya ũcio ũrehete maĩ. Kwĩ maĩ mekuo ona kũrĩ amwe aitũ manyuaga maĩ o every Thursday, every week. Rĩu tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, ona twoka harĩa Aramithi nĩ tũgatarĩrio ũrĩa we ũgwĩka nĩgetha ũgĩe na maĩ macio maitĩno gwaku mũciĩ. Na hamwe na ũguo no tũramenyithio no tũthiĩ kũrĩa Kahuro wabici ya maĩ ũtarĩrio macio me mothe ũrĩa ũgwĩka. Koguo nĩ twamwĩhoya mũno makĩria na nĩ twanĩrĩra ũguo Aramithi twahota no tũkehera gatene kuma thaa 5 ũguo nginya harĩa magagĩũkĩra na tondũ magakĩanĩrĩra rĩ twagĩthiĩ ho tondũ twagĩa na maĩ nĩ kĩrathimo. Ta rĩu tũka tũita maĩ mũtungatĩri witũ gũkũ tũgateithia aciari aitũ tũgatatwa no mema marĩko thĩinĩ wa mĩthemba-inĩ itũ rĩ tũtigũthĩnĩka. Nĩ wega twathĩkĩre thirikari itũ matuĩke ũguo na matũteithie. Nĩ wega Reverend Tyrus.
Tunakonekie mai mekuo. Kwanza tukaweze kuomba kwa sababu ya sadaka, alafu madhabahuni. Mwathani Ngai ithe witũ na mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ibada ĩno, na nĩ wega nĩ tondũ na wagũtwarĩria na njĩra nyingĩ ũgerete kũrĩ ndungata ciaku na kiugo gĩaku. Na rĩu Mwathani, thutha wa gũtũrehe, niwe ugĩte tũtigoke harĩa kĩgongona-inĩ gĩaku kĩamũrĩirwo, tũtigoke moko matheri. Na kũrĩ na arĩa matambũrũkia moko mao Mwathani, mena wĩtigĩri wa rĩĩtwa rĩaku na wathĩki. Amũkĩra iheo ici Mwathani, waheo nĩ ciana ciaku, ũcitherie na ũciamũre nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku. Na warĩa othe matambũrũkia moko mao Mwathani, nĩ tondũ wa gũkwenda na gũgũtĩĩa na kwenda gũgũtũũgĩria. Mwathani, nĩ ũĩ the source of the offering. Nĩ ndahoya Ngai witũ ũmongerere kĩndũ na kĩngĩ, na nĩgetha ithe witũ tongore ũheanaga mwega wa gũtũma andũ aku maime from one level to the next, from one glory to the next. Mwathani, wĩtĩkĩre gũkinyĩria andũ aku nĩgetha magĩe na indo njiganu nĩ ũndũ wa mabataro mao ma andũ ao, ona ningĩ nĩ ũndũ wa wĩra waku. Na tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Twarĩkia gũkinya hau, rĩu nĩ ngũria members cia family arĩa mena hinya, na nĩ inyuĩ mũkuoya ithandũkũ rĩrĩ. Ciana iria nini cia family ĩno nĩo mekuoya mahũa macio, ona mũtharaba mbica ndĩgũikũrũka harĩa kĩanda, no mahũa na mũtharaba nĩ ũgũikuo nĩ ũmwe wa acio a family. Ũguo family members ĩtĩkĩrai gũka na arata aitũ a family, tũke tuoye ithandũkũ rĩrĩ. Ndungata cia Mwathani ithuĩ hamwe nao nĩ tũkũtongoria, rĩu tũthiĩ tũgĩthomagĩrwo ciugo nĩ Gideoni nĩacemanirie na mũraika wa Jehova, naguo thayũ wa Jehova kĩmũiyũra ngoro yake, akĩruta igongona akĩmwĩta Jehova Shalom. Mũtũrĩre wake wothe kĩgarũrwo nĩ Jehova. Nĩnyonete thayũ wa ma kũrĩ Jehova Shalom, kuma rĩrĩa ndetĩkirie Jesũ kĩgĩa kũiganĩra, ngoro yakwa ĩkĩgĩa thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Rĩu njetereire Jesũ ahingĩrie ciĩranĩro. Na tũraga njaragia thayũ nĩguo ngoro ĩiganĩre, kuma kĩanda nginya rũgongo, kũrĩ ũtukũ na mũthenya. Ndeciragia andũ aitũ na arata no mahe thayũ wa ngoro, na ndionire thayũ kũrĩ andũ tiga kũrĩ Mwathani Jesũ. Nĩnyonete thayũ wa ma kũrĩ Jehova Shalom, kuma rĩrĩa ndetĩkirie Jesũ kĩgĩa kũiganĩra, ngoro yakwa ĩkĩgĩa thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Rĩu njetereire Jesũ ahingĩrie ciĩranĩro. Ndeciragia maũndũ ma thĩ no mahe thayũ wa ngoro, nderiragĩria gũtonga nĩguo ngoro ĩiganĩre, nayo mĩhang'o ĩkĩngĩa gĩaga thayũ na gĩkeno, no ndacemania na Jesũ. Atũheire thĩinĩ wa Jesũ Kristo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, no rĩu
Oguo ranĩirio na njĩra ya gũka kwa Mwonokia witũ Jesu Kristo ũrĩa wanangĩte gĩkuũ agĩtũrehere muoyo ona ũhoro wa kwaga kũbutha. Rũgama hau ndũgakĩre hau. Waigũrũ cokia thutha nĩguo araiga. Aya uga ũrĩa ũrenda. Handũ ha gũikara na gũtirĩ handũ ingĩhurũka, ndĩ mũgendi ndorete mũciĩ wa igũrũ, tondũ nĩkuo njĩrĩirwo gĩkeno. Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka aikaraga o ihinda inyinyi na nĩ wirwo nĩ thĩna, akũraga nake agatigwo ta ihũa, ningĩ ateng'eraga tarĩ kĩruru na ndakindagĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo-inĩ, o hĩndĩ ĩyo tũrĩ o gĩkuũ-inĩ, tũngĩhota gũcaria gĩteithio kũrĩ ũ? Tiga we Mwathani, we ũrakaraga nĩ ũndũ wa mehia maitũ o ta ũrĩa kwagĩrĩire. No Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Mwathani wĩna hinya mũno, ningĩ wĩ mũhonokia witũ mũtheru na wĩrĩtwo nĩ tha. Tiga gũtũneana kũrĩ maruo marĩa ma gĩkuũ gĩtathiraga. Mwathani we wĩ maũndũ marĩa mahithe ma ngoro citũ, tiga gũthinga matũ maku mena tha atĩ nĩguo matikaigue kũhoya gwitũ. No Mwathani Ngai mũtheru mũno, nawe Ngai mwene hinya mũno, nawe mũciri wagĩrĩire wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkirĩre na ndũkanetĩkĩre gũtũma atĩ tũgwe tũtigane nawe nĩ ũndũ wa maruo ma gĩkuũ ona marĩkũ thaa ĩrĩa matukũ maitũ magathira. Nĩtagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheana nginya igũrũ, ngũtũũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa ngatuĩrwo, hamwe na arĩa mamumaga thutha, nĩ kuoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako ka ũthiĩku, njoke njoe kweria nene ya wĩtĩkio, nĩguo ũrane na mũcuka, nĩgũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, acio matikahotwo, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ngai tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩhokete Jesu Kristo
na nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ ũrĩa Ngai atũheaga, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtheririe agĩtũtua thingu na ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ twaheana roho wa ndungata yake Simon moko-inĩ ma Ngai ma tene na tene, amuoya atuĩke wake, na ithuĩ tũcokie mwĩrĩ wake tĩĩri-inĩ, twĩ hamwe tuge tĩĩri nĩ ũcoke tĩĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, na rũkũngũ nĩ rũcoke rũkũngũ. Na twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma na ti itherũ atĩ arĩa othe makũũrĩtwo nĩ Mwathani nĩ makariũka magĩe na muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ wa kũbutha aũriũke wĩna riri ta mwĩrĩ wake, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Gĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, kũrathimwo nĩ arĩa akuũ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani kuma rĩu na thutha ũyũ. Nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo makĩhurũke mawĩra mao maritũ, amu ciĩko ciao nĩ irũmanagĩrĩra nao. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagerera matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kahinda gaka nĩ ngũria mũtumia wa Simon agĩkorwo hamwe na ithuĩ, etĩkĩre gũka anyitĩrĩirwo, ateithĩrĩirio, oke nĩgetha ambe ahotithie aikie, arabu aciari na arĩa maciaranĩirwo na Simon tũgĩthiĩ na njĩra ĩyo nĩ njega. Ona ciana cia Simon ikorwo no ihote o ũrĩa cigana nĩ wega. Anyitĩrĩrwo kahora. Thank you mũno mũno wa kwĩyũmĩrĩria. Haya, aciari a Simon angĩkorwo nĩ mekũhota. Haya, arĩa maciaranĩirwo na Simon, arĩa maciaranĩirwo na Simon, arĩa maciaranĩirwo na Simon, kĩmwe kĩmwe kĩa igongona, kĩmwe kĩmwe tũkĩre nĩgetha tũmũteithĩrĩrie, na no nginya mwambĩrĩrie arĩa marĩ a Simon, brothers cia Simon na andũ a nyũmba, kĩmwe kĩmwe kĩa igongona twĩkagia kamwena-inĩ. Haya, nĩ ũguo rĩu, rekei tũkĩhingũre rĩu mweke ũyũ kũrĩ andũ othe, na tũgĩka ũguo tũgĩthiĩ tũkĩgocaga Mwathani. Thikũ cia mbere tũingĩ mwena-inĩ tafadhali. Mũthee ndũgagĩũke mbere ya skrini. Yeah.
undu wa uria twitikitie Jesu Kristo ona ningi ni undu wa kumenya ati Bwana Simon ni athire nyumba-ini ya Ngai na akabatithio ta uria tukuonaga na thiini wa rugano-ini rwake. Ni tukuhanda mutharaba uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Na andu othe maige Amen. Ni turi na mahua ihua ria mutharaba athuri a kanitha ria ngoro ni ria mwana wa ithe witu wa mutumia wa Simon akorwo no ahote mutumia wa Simon yakwa ndari kuraihu akorwo no ahote okigere riu ria ngoro riu ringi ni ria twana twa Simon riu ria arauthikia ria riu ringi twana twa Simon twana twa Simon azumagire yumete Ngai muigirira riria ria dawu thank you oba ukima makuhanda nä ngwenda kå må cokeria ngatho inyuothe nä tondå å rä a mwathani amå na wendo må ingä atungatä ri othe nä tå kwenda kå må cokeria ngatho må no na inyuä inyuothe na arä a menjire irima rä rä rå cinä rwa tene nä tå kwenda kå mwä ra nä thank you må no må no ona gå tiga mawä ra manyu ma goro nä getha tå tindanie å må thä igongona rä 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 a Simon nä tå kwenda kå gatha Ngai må no må no itanahoya nä ndä rehe kä ndå kä rä a gä tagatha gä tå gä a kå rä o na ciarä ndä witå wa Mothers Union nä egå ka hoe coke tå hoe mahoya ma kå rä kia Ngai tå hoe nä twagå cokeria ngatho Ngai ithe witå wa matu-inä nä tondå nä watå kinyia kä rekä rä ro kä a igongona rä rä mwathani må thingu nä tå kuona hinya waku na å hotani waku Ngai amo mahinda maya Ngai ithe witå gä ikaro gä kä kå rä indo ithondeketwo cia kå rä o na cia kå nyuo wacineana guoko-inä gwaku gwatha tå gä kå rio cirathime no citherie nä getha ituä ke å teithio mä rä-inä itå å korwo maririkana ihinda rä rä Ngai ithe witå arä a matangä ona arä a hå tu na nyotu Ngai nä tondå nä ciå mbe ciaku mwathani wakä hoya gå ikario nä we ihinda rä u tå gwä ka å guo Ngai no rä kanä rä rie hamwe na ithuä wahoya na twetä kie nä waigua nä tondå wa Jesu mwathani witå nä twagå cokeria ngatho mwathani nä tondå wa gå tå teithia kå rä kä rä ria wä ra å rä a å ratå he ng'o mä ingä koretwo ä kå gå kä harä nä tondå wa må thenya å yå wa å må thä ona å rä a andå aku mwathani å marutire kå ndå na kå ndå nä getha moke momä rä rie bamĩrĩ ona tå korwo twä na igongona rä rä mwathani watå he rä a goro må no wä ra å yå wothe twaruta twä ndungata nawe wä må nene witå na nä kä o nä tå kwenda kå gatha na gå kumia rä twa rä aku ihinda rä rä akinya mwathani rä a kumaga nä tå kwenda kwä neana moko-inä maku macio marĩ na å hoti na mena hinya nä getha Ngai witå tå gitä rwo nä we o må ndå agä coka gä ikaro-inä gä ake na watå hetha cia thabarä mwathani na twakinya å tå teithie kå ririkana marä a mothe å twä kä ire må thenya wa å må thä na gå kwä ra nä wega mwathani nä tå kå ririkana bamĩrĩ ĩrĩ yothe Simon ona ningĩ arĩa othe maciaranĩirwo nake ona aciari na nyũmba yothe ya Simon ona ningĩ no tũkũririkana mũtungatĩri Macharia arĩ kũrĩa mũrĩmo onake hamwe na bamĩrĩ yake toguo atwĩra aya othe Ngai ndamaneana moko-inĩ maku tondũ we nowe ũngĩhota kũmomĩrĩria na kũmahe thayũ ona kũmahe mwathani ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra atĩ ũyũ nĩwe wĩkĩte Ngai na nä getha ningä må tå rä a megå tå ra matarä na Simon wega waku mwathani å tuä ke wa kå maigana rå gamia bamĩrĩ ya Simon na nä getha twana tå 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 kå re wega mwathani twä na kä rä a gä othe kä batarä kanä te hamwe na må tumia wake na twahoya å guo nä å ndå wa Jesu Kristo må honokia witå amen na rä u wega wa mwathani witå Jesu Kristo
na wendo wa Ngai onayo ngwatanio ya Roho Mutheru iroge hamwe na ithuĩ nĩtũranie hamwe na ithuĩ rĩu na nginya tene na tene. Amen. Amen. May God bless you all. May God bless you. Isaya. Isaya jina lako. Unazitile tu bananilia. Isaya. Kani gani wewe? Ya? Ndo adio wega. Kajambe jeje. Te dayo ama. Oreje o basharomu. Mareria dete kinje. Yesu geya koiganira. Oro yakwe kegedayo. Agekeno kya onokyo. Ujete Jesu. Ai. Unaliwa ligedho akureire maiguru